no chalk and many other accessories that are supposed to aid the school environment. Thurima akiuga haria maundu makinyite arugamiriri a mathukuru matire na wiki o tiga kuria aciari kuingirira na njira ya kuriha bithi angikorwo arutwo ni meguthie na mbere na mathomo. We are asking them to be open and tell parents that the government cannot finance education. Come in and support, because these are our children. We cannot bury our head in the sand and start saying that the government is going to pay. Maya mokite riri sekta ya githomo inyihĩirio kĩgĩna makĩria thĩinĩ wa mendekithia ma budget ya mwaka twerekeire wa kĩgĩna, ũndũ ũrĩa ũtumũrĩte nganja cia ũrĩa sekta ĩno ĩbatiĩ kwĩrũgamĩrĩra thengia ya gũkorwo arĩ yo ĩgayagĩrwo kĩgĩna kĩrĩa kĩnene o mwaka. Signed around 653, 56 billion every year. That is more than 27% of the budget of the country. But where is this money? That money cannot be seen. Once it lands in the Ministry of Education, it finds other holes where it disappears into. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Ngina wa Wandirũ. I don't have... Oya, ngatho cia mwanya thengio muno ni ndagicokereria ngwiraga no nginya tukorwo tugikiumiria mbere na turute wira uria ukiagiriire na umundu etikire gutarika haria akirugamireire. Ndoka thiini wa ikereka riri tukorwo tugitirithania nawe tukimurika cigie githomo ni tondu ndeto ino ya githomo ni ikiririe njano. Wathikangiririo kaigua muciari arerwo riu ona ni ekwihaririria ni tondu kwaya gukorwo kuma mwaka twerekeire ni ekubindwo arute mbeca na nigetha arugamirire kigeranio. Thaa ici tukoigua nginya gitire kiracabwo na thengia ya gukorwo matuko maria matigarite ni manini muno gutire na mbeca iria irarekererio. Tuthiite atia maundu maikarite atia uhoro wĩgiĩ capitation ukaigua na kuri kundu maraheirwo mbeca cia kugura thwiti ni tondu ona ati kungi citinakinya ona ciringi 100 no kwario irario twina ataramu a githomo na nio magukorwo magituteithĩrĩria thĩinĩ wa kũhungura ndeto-inĩ ĩno yothe tumenye ũma wa ndeto nĩ ũrĩkũ nĩ tondũ ndahota kwĩrwo niĩ kĩhumo ngwaria iria itegũithĩria na nĩkĩo gũtirĩ kĩmenyi ũmwe tũraga nĩkĩo ndoka na andũ arĩa mohĩgĩrĩire thĩinĩ wa sekta ya gĩthomo. Niĩ wanyona haha nĩ ndĩratambũra andũ matiganĩte ngwĩraga wĩ wa goro we tũkanagia nawe tũgokĩrania we tũthiĩte na mbere na kũrũmanĩrĩra Jeff Mwangemi thengio mũno makĩria Mbũgua Mũmbi MC Kadida Peter wĩ Kiambu thengio mũno gwĩtwo Karis Papa nĩ amwe a arĩa me mĩtambo-inĩ ngagũtambũra tu nĩ tondũ wa kũhotwo nĩ wendo waku wa gũkorwo ũgĩtĩkĩra tũkorwo tũgĩgĩtirithania. Mũndũ ũgwĩtwo Elijah Gĩthua Mũnyugi wĩ kũrĩa mwena wa Makũyũ nĩ Mũrang'a gwa Itang'a ngatho cia mwanya ĩtĩkĩrai twarie ciĩgiĩ gĩthomo njarie thĩinĩ wa Facebook Kameme TV Kenya kũrĩa kwa X at Kameme TV Kenya na thĩinĩ wa Facebook yakwa Maina Kĩhumo tugaga kwaranĩria nĩ kwenda nama no ti gũgĩtua cira. Thĩinĩ wa studio citũ tũrĩ na ataramu a gĩthomo tũguo ndakũmenyithia na ndĩna mandagĩtarĩ rĩu haha ũmũthĩ nĩho ngwĩraga nani nduĩkaga professor tondũ ndĩna ndagĩtarĩ Rose Keiro thĩinĩ wa studio citũ na ndĩna ndagĩtarĩ Paul Wanjohi na othe me sekta-inĩ ya gĩthomo nĩ tũgũkorwo tũkĩaranĩria merĩ matatũ megemainie na ũrĩa ndeto ĩno tũrakĩmĩgariũra ona tũtekũrung'a ciĩgiĩ kũmomoka kana kũhagũka kwa ũgitĩri thĩinĩ wa ngathĩ-inĩ cia igũrũ cia ma university. Karibuni sana. Ngwambĩrĩrie nawe ndagĩtarĩ Rose nĩ tondũ mũriganio kĩrĩtha tũtanakĩrĩria wa mũhaka na nĩgetha ũkĩgeithie mwĩroreri na tũkĩmenye Kiambu mwatũkĩria kĩ. Nĩ ndamũgeithia inyuothe mwĩroreri thĩinĩ wa tabarĩra ya ũmũthĩ tũkĩaria ũhoro wa gĩthomo thĩinĩ wa Kiambu na Kenya. Asante sana. Thank you. Na ndagĩtarĩ wa Njohi tũtiĩrĩgaine we nĩ ũndete mũno ndiamenya nĩ atĩa tambũgeithia mwĩroreri. Nĩ nguoya kanya gaka rũcinĩ rwa ũmũthĩ wa kĩhumo witũ ngeithie arĩa othe matwĩroreire bũrũri-inĩ wothe na mũno njoe kanya gaka kũgeithia aciari othe a thukuru iria cikoragwo cigĩtwo Sharp Education Center mwena wa Kayole, tondũ nĩ mandũma na ngeithi na manjĩra tugerie muno gucokia rũĩ mũkaro tondũ nĩ marona nĩ kũhagũku. Ndeto bati njega. Na ndonire nĩ ndokire gũcera gwaku thukuru, ndonire nĩ ũrutaga wĩra mwega. Thank you. Heragwo atĩrĩrĩ, you know, ihũa rĩa mũndũ mũnengere hĩndĩ ĩrĩa arĩ muoyo. Oi nĩguo. Ti andũ matire magĩũka kuga ũrĩa kĩhumo ararĩ mwega hĩndĩ ĩrĩa maũndũ mahĩtanire. Karibuni sana. Asante. Okay, hena riboti twamba kwamũkĩra yegemainie na ũrĩa maũndũ ma gĩthomo generally rĩ, ona itagũtinda ngĩamba gũtambia maũndũ maingĩ ndagĩtarĩ rĩ, sector ya gĩthomo tũramĩtwarithia atĩa? Thank you sana. Nĩ thank you mũno Maina. Sector ya gĩthomo ndĩrathiĩ wega. Okay. Na nĩ wega andũ marie ũndũ ũcio mategwĩtigĩra. Tondũ Kenya nĩ itũ na tũtigũthama. Tũkũrĩire gũkũ Kenya na nĩkuo tũraikara, na gĩthomo kĩrĩa tũrahe ciana citũ nĩ gitũ. Na gĩthomo kĩrĩa tũramahe nĩkĩo gĩkũmateithia. Na arĩa mekwaga kũgĩa na gĩthomo kĩu rĩ, no megũtũnyamaria. Na mwana ũrĩa ũkũigua atĩ gĩthomo ũrĩa kĩrathiĩ kana ũrĩa ũkuma thĩinĩ wa system ya gĩthomo, tondũ rĩngĩ nĩ agĩte mbia, kana rĩngĩ nĩ aigua nĩ aciari ake nĩ mahinyĩrĩrĩkĩte matirahota kũmũ maintain in the education sector. Ciana icio nĩcio cigũcoka cithiĩ kũrĩa in the criminal justice system, ciambĩrĩrie gũthĩnia o thirikari o ĩrĩa twĩ nayo, na ambie gũthĩnia o community ĩrĩa twĩ nayo. Rĩu koguo nĩ wega mũno mũno tũikare thĩ, tũkorwo twĩ very truthful ũhoro wa kwaria ũhoro wa gĩthomo. Tondũ gĩthomo harĩa tũkinyĩte, nĩ gĩkinyĩte rĩu handũ atĩ gĩthomo nĩ kĩagĩte mwĩrekera. Nĩ maũndũ marĩa mekuo megiĩ mbia, maũndũ marĩa mekuo megiĩ capitation ĩkaga gũkorwo gĩtũmwo, na maũndũ maingĩ marĩa maybe twaingĩra thĩinĩ wa tabarĩra tũkũhota kũmababanua. No ndĩgĩkene nĩ kuga atĩrĩrĩ, twarie ũhoro wa ma atĩ gĩthomo ti kĩega. Na nĩ kĩ affectĩtwo nĩ maũndũ maingĩ mũno, na nĩ systematic, nĩ system ĩratũma gĩthomo gĩthũke. Atĩ system ĩrĩa ĩkuo Kenya ĩngĩthondekwo rĩ, twĩna mbeca cia gũtũma mwana wothe akorwo akĩona gĩthomo, cia gũtũma mũciari wothe aigue mwana wake cukuru, cia gũtũma mũciari wothe aigue atĩ ona thirikari ya Kenya nĩ ĩramũrora. No harĩa tũkinyĩte, mathĩna marĩa maingĩrĩte thĩinĩ wa system ya gĩthomo, makageria kũrangĩra mbeca iria ciheanagwo cia gĩthomo, iria cikoragwo cigĩtwo keheri-inĩ cia gĩthomo. Icio mbeca nĩcio itarahota gũkinyĩra macukuru na arĩa magĩrĩirwo gũkorwo magĩteithĩka nĩ gĩthomo. Na nĩ ndeto tũgũkorwo tũkĩarĩrĩria mũno makĩria ndagĩtarĩ. Na njiguaga mũndũ angĩgakinya ndagĩtarĩ nĩ harĩa ũrathoma hakuhĩ wĩrwo no school ahead. You know, ĩ nginya kũrĩa nĩ koguo rĩ, niĩ nĩ ndĩraigua ndĩna andũ arĩa magĩrĩrĩkĩire mũno gũkorwo tũkĩaria nginya ndeto ya ma university. Onokorwo mũno tũkũ focus na thĩ. No ndagĩtarĩ wa Njohi, ĩtĩkĩra nyambe ngũgũthũkie rũgongo na nĩgetha tũgĩcoke haha. Ũmũthĩ tũgũtirikũ down, tũtikũ bottom up. Nĩ ngũmakĩte Rĩu mũno. rĩ, tũgĩtirikũ down, ti kũrĩa rũgongo kwa baba. Ngũmakĩte mũno. Aca. Na tũrĩ hau rĩ, you know, ndagĩtarĩ nĩ aria ũhoro wĩgiĩ system cia gĩthomo gũkorwo ikĩhagũka. No nyoneke ta ngũteng'era mũno ĩ, no nĩ ngwendaga kũria atĩrĩrĩ, nĩkĩĩ gĩthomo kĩa ma university na mũno makĩria future ya ma university ĩroneka ta ĩtarĩ ho. Moi nĩ kũbuta ĩrabuta andũ mainũke. UN ĩtũrĩte na mbara nginya thaa ici ndĩrĩ ĩrasettle. No igua ma vice chancellor ũrĩa magagĩtio, ũrĩa ũrĩ kuo nĩ araritaire, nĩ araricainire. Nĩkĩĩ nĩkĩĩ kĩũru? Nyambe njuge kũringana na ũrĩa njũĩ, vice chancellor ũyũ kana ũcio ũrarĩ wa Nairobi, the Nairobi University, ũcio ti kũ resign. Aca, ũcio nĩ kũbocwo kũ resign. Tondũ andũ angĩkũgĩa na interest cia ũtonga ũrĩa wĩna university ya Nairobi. No tuge atĩrĩrĩ, woria kana wagĩa na woni mwega atĩ university citũ ciothe cirĩ ũgwati-inĩ. Angĩkorwo Moi University arutwo marathomagĩra ũndagĩtarĩ magathoma mĩaka 9 na hingo na mũndũ arĩ na surety atĩ nĩ aka graduate. Ũgacoka ũgathiĩ kũrĩa kũngĩ lecturers matũraga mahana beggars tondũ ona marĩhi mao matironeka. Ũgathiĩ ũkona nginya arutwo nao matiretĩkĩra gũthiĩ na mbere kũrĩkia. Koguo kwĩna mathĩna maingĩ mũno. No twĩyũrie atĩrĩrĩ, nĩ ha thĩna ũyũ wambĩrĩirie? Thĩna ũyũ wambĩrĩirie o rĩrĩa thirikari yanjirie kwaga kuonania interest harĩ mathomo marĩa marĩ thĩinĩ wa university. Tondũ university ibatiĩ gũkorwo cigĩka kĩ? Self financing kana self funding. Climate ĩrĩa ĩkuo bũrũri-inĩ witũ, waiguĩka we wĩ university na wĩna mũgũnda mũnene kana wĩna maũndũ mangĩ ũngĩka, tiga ũteithio ũrĩa gwĩ thirikari, maũndũ macio hakagĩa na andũ angĩ mena interest nacio magathiĩ moete. Ta rĩu ũguo nĩguo Moi gwathire. Nairobi University mĩgũnda yao yothe ĩrĩa ĩngĩmarehera income ĩngĩ nĩyo ĩtegeirwo gũtegerwo ndagĩka ĩno. Na no njuge ũũ na haha ũguo toguo hihi hauma na mũhecimwa auma haha oiga haha niĩ ndikuga na guoya. Mũndũ wothe ũrathaka na gĩthomo kĩa bũrũri hihi nĩ ũndũ wa interest yake ya gĩsiasa kana ya gũtheremia ũtonga wake, no ndĩmũrie atigane naguo, tondũ gũthaka na gĩthomo nĩ gũthaka na rũciũ rwa bũrũri witũ. Rĩu rĩ twakinya nginya haha tũraugire ũhoro, no ririkana mĩaka 2 mĩthiru nĩ twaririe ũhoro wa funding model ya ciana cia university, tondũ hau mbere nĩ twĩ ciana ciathiaga mwana agathiĩ gũtirĩ mwana ũtahotaga gũthoma tondũ mbeca ciarĩ njiganu. No gũgĩcenjia gũgĩtuĩka atĩrĩrĩ, rĩu kũrĩroragwo kwĩna mwana wa ngathĩ ya igũrũ, kũrĩ mwana wa ngathĩ ya thĩ na kadhalika. Gũkerwo atĩrĩrĩ, nĩ tũrĩhotaga kũmenya we umĩte kwa andũ athĩni, ũyũ ũngĩ umĩte kwa andũ atongu, o ũguo. Rĩrĩa nyamũ ĩyo yanjirie gwĩkĩrwo rĩ, mwana wa mũthĩni akĩanjia kuonwo nĩ mwana wa gĩtonga, akareherwo mbiru ya mbeca nginya ona ĩkorwo no mendie nginya ng'ombe ciao na ihingo matingĩhota kũrĩha. No mwana wa gĩtonga rĩ, akaheo akaheo mbiru ya mũndũ ũrĩa mũthĩni. Yani kuonania atĩrĩrĩ, nyamũ ĩyo yokire ĩna mahĩtia o mbere. Koguo rĩ, tũkona atĩ gĩthigithanio gĩkĩ kĩroka nĩ ũndũ wa kwaga policies iria cirabuatwo na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. No tuoka haha twaria wega nawe wa kĩhumo rĩ, arĩa mathikagĩrĩria mathikĩrĩria makona aca hau ndĩratũbĩba ĩyo ĩkamba ĩkaigwo kando. Na nĩ ũndũ wa ũguo rĩ, no njuge twĩna kanya ga gũcokia rũĩ rwa gĩthomo gitũ kĩa university mũkaro. No hamba uga wega atĩrĩrĩ, ũmũthĩ no ũtuĩke nginya professor. Na nĩma tondũ nĩ njũĩ chairman witũ wa KUPPET kũrĩa Kiambu, Dr. Kiru, nĩ mũndũ wonete mabuku na maũndũ marĩa arakwĩra nĩmo the same. Ona ũrĩa ũngĩkiuga ona okorwo no tani no tũkiuge atĩ ona niĩ Ngai nĩ akĩndeithĩtie, no tũkauga atĩrĩrĩ, tũkauga atĩ ĩko no tũhote kũbuata maũndũ marĩa marario nĩ experts arĩa maroka thĩinĩ wa nyũmba cia mohoro, maũndũ macio no mathiĩ kũrehe mogarũrũku mega thĩinĩ wa sector ya gĩthomo. Na ngwĩre ũndũ ũmwe, na haha ũguo nyambe njokie ngatho harĩ the current minister. Haha nĩ ndamba kuma ũhoro wa university, ndamba gũka rĩu harĩ ũhoro wa senior school ici cia CBE. No mbere tũgĩtigana yetagwo CBC, yarĩ CBC, rĩu nĩ CBE. Rĩu kwa ĩyo nĩyo ĩrĩa biũ. Na no ndaugĩte nyamũ ĩyo tũramĩta atĩ competence based curriculum, na handũ ha kũmĩta competence based education, tondũ curriculum na education he harĩa cikũnyitanĩra no ti kĩndũ kĩmwe. Rĩu kĩambĩrĩria kĩa mwaka, na haha andũ othe manyite, the former etagwo PS Belio Kipsang akiuga mathabu matigũkorwo marĩ compulsory. Imagine mathabu matigũtuĩka compulsory harĩ bũrũri ũrekũria thĩinĩ wa senior school. Na tũkĩaria haha na tũkiuga aca ũhoro ũcio ndũbatiĩ gũthiĩ ũguo. No minister ũyũ wĩkuo, na no njĩre andũ mamũnyite mbaru na ndagacenjie. Arutani ndĩ ũmwe wao, tũkĩandĩka paper na tũkiuga mathabu rĩ matibatiĩ kwĩrwo atĩ nĩ optional. Ũrĩa mabatiĩ meke, okorwo mwana aroya mathabu ma STEM oe marĩa mathabu marikĩru, okorwo aroya pathway ya itha mathako oe mathabu maringaini ũguo, okorwo aroya ya social sciences oe mathabu maringaini ũguo. Rĩrĩa twĩrĩgĩte kũgĩa na conference haha KICC, paper ĩyo twandĩkire nĩyo minister athomire na tũkĩigua twakena mũno. Rĩu tũkeyũria atĩrĩrĩ, angĩkorwo ĩyo nĩ athikĩrĩirie na twamiugĩire gũkũ gwa Kameme rĩ, nĩ twaigua ndagĩtarĩ oiga na nĩ waigua ũrĩa ndoiga, kaĩ tũtangĩhota kunanĩra njũng'wa tuge atĩrĩrĩ, maũndũ makoniĩ siasa maigwo kando, gĩthomo tũkĩrore, tondũ tũramenya gĩthomo nĩkĩo rũciũ rwitũ. Ndagĩtarĩ na tũramũrĩka maũndũ macio, ona tuga nĩ atwĩra ũhoro wa STEM tũtiramenya icio nĩ ndũ, no nĩ tũgũka hau, tũkĩgĩa na ũtaũku. No nyende nawe tondũ wĩ ndagĩtarĩ, na nĩ ũgĩthomete, ti ndagĩtarĩ na ti ndagĩtarĩ a macindano, nĩ kĩĩ kĩũru na gĩthomo gitũ kũrĩa igũrũ nĩgetha tũke haha? I think gĩthomo gitũ kũrĩa igũrũ rĩ, kĩrĩa kĩna thĩna nĩ gũkorwo atĩ gĩthomo gitũ gĩthũkĩte kuma thĩ. Tondũ ũmenye atĩ ciana ici cithiaga university, ciumaga secondary, nĩcio cithiaga kũ university. Rĩu koguo angĩkorwo transition ĩyo ndĩrakorwo ĩ very high, koguo gĩthomo no gĩthũka kũrĩa nĩ ũndũ wa kwaga kĩ finances. Koguo twambe tũrore ũhoro wa gĩthomo gitũ kuma, niĩ ingĩenda tũrore gĩthomo gitũ kuma primary. Tũrore kuma rĩrĩa mwana aingĩra primary rĩ, ciana icio tũcinyitaga atĩa? Ciana icio nĩ ciratuĩka supported. Ciana icio aciari ao rĩ nĩ mararorwo. Ta rĩu Kibaki nĩ okĩte na program, former president okĩte na program njega mũno ĩrĩa yugĩte ũhoro wa free education. Na gũkĩgĩa na campaign yarĩ nene mũno atĩ mwana wothe tũgĩe na transition. Transition ni 100% from primary to secondary. Nĩyo nĩ yathire ĩkĩhira ta twakinyĩte nginya almost 98%. Na nĩ twahũranire na ũhoro ũcio mũno thĩinĩ wa gĩthomo. Na transition ĩyo ũrĩa yekire nĩ yacenjirie bũrũri witũ, na ũngĩtuĩria nĩ ũndũ wa transition ĩyo ona indo ciĩtagwo maũndũ maya twĩtaga insecurity crimes nĩ yathire thĩ, tondũ tũtingĩhota kwaria ũhoro wa gĩthomo na tũndimari crime. Koguo rĩrĩa tũragĩa na kĩndũ gĩtagwo 100% in primary to secondary, crime nĩ ĩcokaga thĩ, tondũ ciana iria cidropagĩra in primary level of education, ciana icio nĩcio cicokaga cika join gangs na groups iria ciokaga gũthĩnia system citũ cia security. Na koguo transition ĩyo ũngĩtuĩria nĩ twagĩrĩra kahinda twagĩrĩra na kĩndũ gĩtagwo security stability, tũgĩkorwo atĩ andũ me stable, tondũ mũndũ wothe nĩ aigua nĩ raown. Mwana wa mũthĩni nĩ agĩire na kahinda ga gwĩka atĩa, ga gũthoma. Na rĩu rĩ, gap education gap nĩ nene mũno Kenya, tondũ ciana cia itonga nĩcio cithomaga. Nĩ waigua ndagĩtarĩ ũraigua ndagĩtarĩ Paul auga atĩ ona akorwo nĩ rĩa funding ĩyo ĩroka rĩ, funding ĩrathiĩ gwĩ ciana iria kũrĩa kwĩna mbeca, no kuo kĩ mbeca cirathiĩ. Na nĩ ngũhutia ũhoro ũcio ngĩaria ũhoro wa tertiary education, tondũ kũu nakuo nĩ thuthurĩtie na ngamenya ũrĩa kũrathiĩ. Ũhoro wa tertiary education nĩ ngũrehe rĩu kaũndũ kau agweta, na nĩ kaũndũ real. Haya, tũcoke tũrore ũhoro wa wona woka secondary. Secondary nĩ kuo naguo still matransitaga tu to university. Rĩu rĩ, economics status ĩrĩa twĩ nayo in the country rĩ nĩ njũru mũno. Biacara ũmenye twambire tũkĩhitwo nĩ COVID, tũtiagĩrĩirwo nĩ kwaga gũthuthuria nĩ tũrore kuma COVID time. Biacara nyingĩ cigĩcoka thĩ, andũ arĩa mandĩkĩtwo amwe makĩbutwo wĩra. Koguo tũtirĩ tũrauma o COVID impact, tondũ hau nĩho aciari aingĩ mambirie gũtebebeka. Capitation nayo ĩraheanwo nĩ macukuru rĩ, nĩ thirikari ĩthiĩ primary na ĩthiĩ secondary rĩ, ndĩrahota kũigana kĩrĩa gĩtagio mũciari. Rĩu koguo ũkona atĩrĩrĩ, ciana nyingĩ rĩ still nĩ cirahota matches nĩ twagĩa na transition rĩngĩ ĩyo ya primary to secondary, ciana nyingĩ nĩ cirahota kũremwo nĩ gũ transit to tertiary, na ciaga kũremwo nĩ gũ transit to universities. Nĩkĩ gĩtũmi? Tondũ aciari matirĩ na capacity ya kũrĩha mbeca icio ũraigua. Na rĩu ona angĩkorwo nayo university nĩ yaga mbeca rĩ, everything is about money. Ona tertiary everything is about money. Angĩkorwo mũciari ũyũ capitation ĩyo ũraheo ndĩraigana rĩ, nake kũrĩa ararutaga income yake nĩ ũndũ wa COVID na ũrĩa kũhiana rĩu ndagĩka-inĩ rũ bũrũri-inĩ, especially kuma 2022, 2023, 2024, we are in bad state as a country in terms ya mbeca iria cira circulate in businesses. Na the very minute wona wa affect biacara, biacara ũmenye nĩcio ciandĩkaga andũ. Andũ aya middle and low income nĩo mandĩkaga. Andũ aingĩ rĩu ũngĩtuĩria rĩ, nĩ kũbutwo mabutirwo. Biacara nini nĩ kũhinga cirahinga. Nacio nĩo mara support kĩ gĩthomo. Ciana ciao nĩcio ci gĩthomo. Rĩu hau nĩho tũthiĩte tũhotomeire. Koguo maũndũ maya mathiaga manyitanĩte mothe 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 mothe. Ũgakĩona atĩrĩrĩ, secondary kwĩna ciana, ona rĩu rĩu kwĩna watho atĩ ndwagĩrĩirwo nĩ kũhũndi certificates. Ũngĩthima secondary maingĩ, the reality is aciari aingĩ nĩ maremwo nĩ kũrĩha kĩ ona kwĩna capitation. Rĩu no mariricire certificate irĩkũ icio kũrĩ ona mathirĩ, kũrĩ ona mathirĩ. Na ndionire ena gũkũ Northern Kenya mũndũ ũraneire mathi moe certificate ciao, tondũ mũciari ũyũ ona capitation ĩho ti njiganu kũringana na mbeca iria cirekata cirendeka. Tũcoke tũrore ũhoro wa ta rĩu secondary, tũrore atĩrĩrĩ, nĩ ũndũ wa starving, understaffing nĩ another issue ngwenda andũ manote. Wona thukuru akorwo ndĩrĩkĩrĩ na arimũ aiganu rĩ, ithuĩ arimũ matiakendekagwo nĩ aciari. Mũciari ithe to gũcoka mũhuko wake oke arĩhe mwarimũ ũrĩkũ ũyũ. Rĩu koguo nĩ ũrahinyĩrĩka rĩu haha no mũcia. Na niĩ nĩ ndĩrenda andũ marore mũno ũhoro wa starving, tondũ ta rĩu nĩ ndĩrathikĩrĩria debate ĩngĩ ĩrauga atĩ starving ĩtuĩke equalized. Starving ĩngĩgĩtuĩka equalized atĩa? Na macukuru marĩa me ta rĩu twarita Kiambu kũrĩa nyumĩte, tondũ nĩkuo ndĩkĩrĩ na authority ya kwaria ũhoro wakuo, kwĩna macukuru maingĩ mũno mũngĩcoka mũkiuga atĩ mwandĩke arimũ 50 na gũkũ kũngĩ na gũkũ 50, na macukuru nĩ maingĩ, Ciana nĩ nyingĩ. Equalization ĩyo ĩngĩũka atĩa? Ũkona atĩrĩrĩ, ona staffing ĩrĩa ĩrekwo rĩ, kũngĩthiĩ kwagio ũguo kana ona promotion ĩrĩa ĩrekwo rĩ, gũtirĩ hingo ĩrĩingĩra. Tondũ rĩrĩ, arimũ nĩ aingĩ in some counties. Na nĩguo tũkorwo twĩ very realistic about this. Ũngĩgĩthiĩ gũkiuga ũigananie, nĩkĩ ũraiganania? Na nĩ twaragia ũhoro wa equal representation. Angĩkorwo cukuru ciĩna ciana nyingĩ rĩ, arimũ noguo mendekaga mendekaga. Na hau noho nĩ nyonaga nĩ tũhinyĩrĩrĩkaga, na nĩ wega andũ mamenye atĩ mbeca iria cirathiĩ cukuru rĩ, nĩ ciagĩrĩirwo nĩ kũrorwo mũno. Support irathiĩ cukuru. Ta rĩu nĩ kũrarĩ na ĩno promotion iratuĩkire atĩ arimũ mapromotwo atĩ arimũ atĩ maiganaine. Regions cigananio. Cigananio. Okorwo gũkũ kwĩna atano kũrĩa nĩ atano. Nĩ atĩa tũrauga hau as a country? Nĩ atĩa tũrauga? Na cukuru nĩ nini. Some counties mena cukuru nini mũno. Counties imwe cina cukuru nyingĩ mũno. Tũngĩcoka tũiganane atĩa? Na hau noho still twehĩngĩire. O rĩrĩa twagire kũrehe kĩndũ kĩrĩa gĩtagwo one shilling one man. Tondũ rĩu rĩ, ona capitation ĩyo ya cukuru ndũyũkaga ona ĩyo no yatũ affectire. Kũrĩa kwĩna population nyingĩ. Ũrera mũciari, for example, family ĩna ciana 10, ũmĩhe mũtu ũmwe, kiro mũtu ũmwe, ũcoke nao o family na kana kamwe ũhe mũtu ũmwe. Andũ acio nĩ waiganania. Koguo ona hau nĩ hekwenda kũrorwo mbeca iria cithiaga nĩ ũndũ wa gũ support education in various counties. Nĩ cirorwo itige kũheanwo mbeca imwe iganaine, nĩ ci distribute kũringana kĩ na ũingĩ, na ũingĩ. Abo njirũ ndagĩtarĩ twathiĩ na mbere na gũcira na mandagĩtarĩ ũmũthĩ nĩguo ndakwĩrwo ũmũthĩ na ndĩretwo professor. Okay, thank you mũno makĩria. You know, tũkwerera oro hau ndagĩtarĩ akinya, ndagĩtarĩ wa njohi na ndagĩtarĩ Rose nĩarahutia ũhoro wĩgiĩ maũndũ ma nginya capitation na njĩra twambĩrĩrie harĩa kĩenda nĩgetha tũhote kwambata rũgongo na ũhoro wĩgiĩ capitation. Ĩtĩkĩra njũke ho o hau ndagĩtarĩ Rose akinya, nĩ tondũ kũratuĩka kwĩna thĩna na ngathĩti ici ndigũcigĩte haha tondũ tũraria siasa, ngũcigĩte haha nĩ tondũ nĩ iraria ũhoro wĩgiĩ maũndũ megiĩ capitation na mathĩna marĩa marĩ kuo, na tũkerwo mathukuru-inĩ kwĩna thĩna tondũ thukuru ingĩ nĩ gũcatira shut down nĩ tondũ wa kĩndũ kĩrĩa kĩretwo ũhoro wĩgiĩ capitation. Ngwĩciria nĩ ngathĩti ĩno ya The Standard yarĩtie ndeto ĩyo, inahota gũkorwo ngĩgĩetha mũno nĩ ha. Crisis deepens as capitation fails to reach schools. Nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere ndeto na capitation, ndagĩtarĩ wa njohi? Maũndũ maikarĩte atĩ as far as we are talking? Na ndaiguire kwĩna thukuru ciraheirwo mĩciringi 20. Ndeto ĩno yana Wakĩhumo, ngwĩciria hingo nĩ nginyu ya bũrũri kunanĩra njũng'wa, tũcokie rũĩ mũkaro. Na njokie ngatho nĩ gwĩta Dr. Rose ũmũthĩ. He maũndũ agwetwo na nĩtahutĩtie hau. Auga ta rĩu bũrũri-inĩ witũ kwĩna a lot of insecurity ndagĩka ĩno. Ndarora ngathĩti ĩyo ya Standard, ndona he mheshimiwa ira ũronirwo mũgũnda-inĩ wa kahũa ahũrĩtwo mbara agaikara na nĩ mheshimiwa Etagwo Koimbũri wa Juja. So sad. Ũhoro ũcio wa insecurity, tũngĩcoka mbere ya free and compulsory education, bũrũri witũ warĩ na gangs nyingĩ mũno, ona imwe ndingĩgweta marĩtwa tondũ ti mega. No rĩrĩa mũgathe the late Kibaki oigire ũhoro wa free and compulsory education, nĩ twagĩire na kĩndũ. By the way, Dr. Rose, njĩtĩkĩria ngũkoretio hanini. Wauga atĩ yarĩ 90 kĩndũ, nĩũĩ ciana iria ciathire mathukuru ciarĩ over 110% ya the expectations. Ĩyo nĩ kũmaanisha atĩrĩrĩ, thirikari ndĩarĩ na enough data ya ciana iria ciarĩ out of school. Ciokire nyingĩ gũkĩra iria ciatarajiyĩtwo. Na rĩrĩa ciana icio ciokire, nĩrĩo tuonaga atĩrĩrĩ, mathukuru maingĩ maya ma low cost onamo makiumĩra nĩgetha mahote gũteithĩrĩria, tondũ thukuru cia public ciaihũrire ciana kũihũra. Rĩu cikĩgucĩrĩria nĩgetha ciana iria ciĩna kũrĩa icagi-inĩ na andũ cihote gũteithĩka. No rĩu harĩa ndĩrenda kuga nĩ atĩrĩrĩ, rĩrĩa ciana icio ciathire mathukuru macio, hingo ĩyo nĩ ciahotaga gũteithĩka tondũ nĩ kwarĩ na mbeca. No o twathiathia gũkĩgĩa wagi wa mbeca, gũkĩaga wagi wa arutani, gũkĩaga wagi wa irathi. Tondũ indo icio ithatũ cingĩaga gũtirĩ hingo kũngĩthiĩ wega. Ta rĩu ĩkorwo no tuoe example ya thukuru imwe cia public thĩinĩ wa Nairobi. Ũrathiĩ ũgakora kĩrathi kĩna ciana 110 kana 120, na kĩrathi kĩu ũbatiĩ gũkorwo na ciana 40. Na mwarimu nĩ ũmwe na irathoma CBE kana whatever kĩrĩa marathoma. Rĩu rĩ ũkona atĩrĩrĩ hena thĩna mũingĩ na nĩkĩ kĩracoka rĩrĩa ciana nyingĩ cikwanjia kũ drop ciume thukuru tũkwanjia kũgĩa na maũndũ marĩa tũrona insecurity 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 unless na haha no hoe gũtigakorwo nĩguo thirikari ĩkorwo ndĩrĩ na na goodwill ya kũnina insecurity. Tũkohoro nĩ ũhoro wa capitation ũhoro ũcio nĩ twarĩtie ihinda iraihu haha na principals a high schools kana nginya ona public schools nĩ ma complainĩte mũno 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 makoiga capitation ndĩraigana, capitation ĩtũmagwo ĩcereirwo na capitation ya mwaka ũrĩa mũthiru ĩkoragwo ĩhana mana marĩa ũngĩarĩire ũmũthĩ weragwo macio macio irio irio ciatigara rũciũ ndũgacihutie itigakorwo ciĩ ciaku itigakorwo ciĩ njega meaning ta rĩu capitation ĩrĩa yothe yarĩ na backlog ya last year gũtirĩ thukuru ĩkũheo ĩyo ĩmeragwo sahau ũndũ ũngĩ nĩ njũra nago ĩyo na ngana nĩ toguo reke tuge ũguo ĩrĩ ũrĩa ũngĩ gũgatuĩka atĩrĩrĩ the moment capitation ĩrenda kũrekererio na no nyende tondũ nĩ njũĩ wega principals aingĩ nĩ meroreire na akorwo me irathi nĩ njũĩ nĩ megũcoka matiuni harĩ YouTube gũgakinya hingo ĩrĩa capitation ĩra dispersal ũkona okorwo thukuru ĩrarĩ na ciana 2000 ciana iria cigũkorwo cigĩtuĩka captured nĩ 1000 capitation ya 1000 ĩngĩ ĩmwe ĩthiaga kũ rĩu nona hakagĩa na upungufu ũngĩ mũnene mũnene no wona capitation yarĩkia kũrekererio rĩ wathiĩ database-inĩ ya thukuru ciana ikarimaini 2000 ciana ici 1000 ĩngĩ ĩmwe ĩhithagwo kũ tũkamba tũkoima hau tũgathiĩ o ũndũ ũngĩ no nĩ wa bata mũno hingo ĩno twaugaga atĩ twĩna nyamũ ĩretwo NEMIS tũkaigua twathiĩ counties mwanya mwanya tondu uhoro wa kiri media-inĩ nĩ wega nĩ ũkũrehete ngathĩti tukaigua gwĩ thukuru na thukuru icio itirĩ na irathi thukuru icio nĩ ibaũ na thukuru ĩyo ĩkerwo ona wathiĩ database-inĩ rĩ ĩna ciana hihi 1000 kana 100 na nĩ ĩraheo capitation nĩwe ĩkaheo in full no wathiĩ ũgakora harĩa herĩtwo atĩ nĩ kĩbaũ kĩhingo wetha gũtirĩ wathiĩ athia na thĩinĩ ũgakora nĩ mĩtĩ ya mĩrĩrĩcua na andũ yani gũtirĩ na thukuru ũgakora kwĩna ghost schools hingo nĩ hingo ya NEMIS thank God nĩ kũragire kĩndũ kĩretwo KEMIS no rĩu ũrĩa ngwendaga kuga nĩ atĩrĩrĩ ũndũ wa mbere rekei tũtuĩke realistic twoigire atĩ twendaga kũrũa na ũhoro wa ũthĩni ũhoro wa kwaga gũthoma na ũhoro wa kĩ wa kwaga thibitarĩ njega harĩa kĩambĩrĩria-inĩ kĩa wĩyathi witũ wa bũrũri angĩkorwo maũndũ macio mothe matirĩ maroka rĩ tunanĩre njũng'wa na tũgĩe na wendo thĩinĩ wa bũrũri witũ tuige maũndũ ma siasa kando tondu no nyende andũ othe mamenye onokorwo nĩ siasa Mugathe the late Kenyatta arĩ kuo nĩ ahurũkire Kibaki arĩ kuo Moi arĩ kuo Kibaki arĩ kuo koguo rĩ tumenye atĩ maica marĩa twĩnamo nĩ gũtiganĩra na tũkĩaga gũthondeka legacy bũrũri nĩ ũgacaba na matigakũririkana na njĩra njega nĩ ũndũ wa ũguo rĩ proposal yakwa nĩ ĩrĩkũ ndingiuga ũhoro wa capitation nĩ warĩrĩirio mũno ona tiga ũguo ngathĩti yandĩkĩte nĩ warĩrĩirio maita maingĩ mũno no tũkoiga atĩrĩrĩ kĩrĩa thukuru cineagwo ndakwĩrire maheagwo kĩndũ 2022 mabatiĩ ciongererwo na ciongererwo with like 50% tondũ inflation nĩ yokĩte nĩgetha ciana icio rĩ o mwana kaheagwo kĩndũ hihi 30,000 na cigakinyaga on time but unfortunately ũmũthĩ ũyũ ngiri ici 22 citikinyaga ciĩ 22 nĩ tuona cikinyaga cirĩ nuthu yacio icio ciothe igakorwo kĩ arabu na mwarimũ akerwo atĩa akerwo reke ngwĩre tũngĩigua nĩ wĩtĩtie mwana mbeca twĩ hamwe nawe na tondũ principal nenda kũ protect wĩra wake rĩ akegeria kwaria na board akegeria kwaria na andũ arĩa angĩ mangĩteithania no akerwo atĩrĩrĩ nĩ wamenya haha ĩno nĩ policy twahota kwĩikia mwaki-inĩ no rĩu njĩre aciari ihinda nĩ ikinyu na twĩragwo atĩa Dr. Keiru twĩragwo atĩrĩrĩ mũtumia angĩkorwo nĩ ara expect kwĩ handũ hakinyaga kinya nguo yake kanjia kuonania biũ ũyũ biũ kana ke hakuhĩ gũka tondũ nĩ tũrona gĩthĩna gĩkĩ kĩho no mwana ndakorwo e thĩna tũkoiga atĩrĩrĩ nĩ wega principals marũgame firm and I'm happy tondũ KUPPET nĩ represented ũmũthĩ na ona nginya NAT no njuge marũgame hau marũgame firm moige enough is enough okorwo nĩ thukuru na nĩ ramenya ndĩrĩ na arutani a kũigana reke board ĩhĩtũkie yuge atĩ nĩ tũrenda arutani angĩ atatũ aciari tũteithie nĩ twĩke ũũ haya angĩkorwo ciana itirarĩ irio cia kũigana tondũ mbeca itiroka na ciana itikwendwo irware kana ciana igome rĩ reke aciari merwo atĩrĩrĩ Handũ ha kũrĩha ngiri iria mũrĩhaga ngiri 40 rĩ, rĩhai ngiri 50 nĩ ũndũ wa wendi wa ciana cianyu, nĩ ũndũ wa wega wa ciana cianyu. Onokorwo kwĩna thĩna, kaba tũiginyanie handũ ha kwĩragĩrwo irĩkanĩro citarahinga, tondũ kwaria ũhoro wa ma ciana citũ nĩ iracaba. Principals mararara mena hahu mũno tondũ wa kũmenya suppliers rũciũ nĩ magoka na maũndũ marĩa mangĩ maingĩ. Koguo rĩ, capitation no njuge ona tũtibatiĩ kũmĩ debate. Twĩna andũ a parliament, twĩna kamĩtĩ ĩrĩa ĩroraga maũndũ ma gĩthomo, na andũ aya othe gũtirĩ atĩ ũndũ ũyũ nĩ mũgeni harĩo, mamĩrore na mamenye atĩrĩrĩ, already mathukuru maitũ nĩ marenda better funding. Thengiũ mũno makĩria mũnjĩtĩkĩrie na gĩtĩo twambe twĩkĩrie hanini na nĩgetha tũgĩcokereria tũke tũtwarithie ndeto ĩno, na nĩ tũgũka tũingĩre nginya maũndũ maya ma waciĩtatũ pathway, pathways nĩ tũgũcimũrĩka nacio tũranie atĩrĩrĩ nĩ twĩharĩrĩirie tondũ rĩu thaa ici tũrorete hau ha gũcagũra mwana arĩkaga atĩa, na tũrĩ haha na ndagĩtarĩ wa Njohi ngĩmwĩra nĩ twĩharĩrĩirie, agĩkĩnjĩra thabarĩ ndanjagia na ikinya rĩmwe tũkinyĩte ha ũmũthĩ. Tũgũikĩria oro hanini tũcokererie tũrarunga ciĩgĩmainie na gĩthomo nĩ tondũ rũciũ rwitũ rũradepend na ciana ici tũrarĩrĩria ũmũthĩ nĩkĩ magatuĩka. Nĩ tũgakorwo twĩna mandagĩtarĩ mũthenya wa rũciũ, nĩ tũgakorwo twĩna memerekia maumĩte na mũciĩ, kana nĩ angĩ tũkarutaga marie Gĩkũyũ nĩgetha marute wĩra. Tũikĩrie tũke ndũkabace mĩtambo. Kameme TV. People Daily, Kenya's trusted newspaper, is making history as the first daily to go fully digital. By transitioning from print to the PD News app, we are delivering the same exceptional journalism you've relied on for years in a completely new way to experience it. It's news for today and the future. No paper, no waste, just real-time updates and customizable stories. This is a leap towards innovation, sustainability, and a better experience for you, our reader. Download the PD app now on Play Store and App Store. People Daily, news that moves with you. Musicians, watu wangu wote wa filamu, content creators, Tuesday, hii ni yenu mazee. The new proposed finance bill 2025 inadai kuongeza 16% VAT to access content from your favorite digital platforms. Hello. Alafu ni wachanue watu wangu, najua soon you might be required to upload your national ID to access your social media platforms mazee. So swali ni je, are you assured of your data privacy? Hiyo yote na kila kitu creative economy ni Tuesday on the Gen Z Manifesto from 7:30 to 9 p.m. Only on K24 and Kameme TV, na kama kawaida hapa form ni kuongea. Ikutoke. Ikutoke. Get ready, get ready, get ready. I'm ready for Tuesday. Very ready for Tuesday. Ngatho cia mwanya thengiũ mũno makĩria ngũnyitwo ũgeni oro rĩngĩ rũcinĩ rwega rũcinĩ rwa kĩrathimo gũkũ nĩ gwa Kameme TV thĩinĩ wa Arahũka Rĩkĩratha, na tũrathiĩ na mbere na gũkĩaranĩria merĩ matatũ megemainie na ndeto yegemainie na gĩthomo, na ũmũthĩ ndĩna mandagĩtarĩ aya angĩ a cindano ndĩmetaga marĩgĩtarĩ tondũ nĩ a macindano. Rĩu ndĩna mandagĩtarĩ na tũrarĩrĩria ndeto ĩgiĩ gĩthomo tondũ nĩkuo mohĩgĩrĩire mũno makĩria na magekĩrĩra ũritũ mwena wa gĩthomo. Dr. Rose na Dr. Paul Wanjohi tũgĩcira ciĩgemainie na gĩthomo. Mũhwa waku nĩ kũhĩtũkĩra Facebook Kameme TV Kenya, kũrĩa kwa X at Kameme TV Kenya, kana thĩinĩ wa Facebook yakwa Maina Kĩhumo. Tugaga gũtirĩ kĩndũ kĩũru ta arĩa maugaga o ũrĩa mũkauga nĩ inyuĩ aingĩ. Acio na njĩra nguhĩ nĩo metagwo maiyũria ndua, nĩ tondũ marĩ ho na matarĩ ho hatirĩ na ngũrani. Nĩ tũkĩarie sema na ili usikike. Ndagĩtarĩ tũgĩcokereria, reke tũcoke na ici cia capitation. Nĩ tondũ nĩ ndeto ĩrigithĩtie mũno. Nona ona arutani nĩ maheanaga nginya mũkana makoiga rĩu tũkũhinga thukuru tene, hena maũndũ mategwĩkwo thĩinĩ wa thukuru nĩ tondũ tũtirĩ na mbeca. Then ũhoro wĩgiĩ capitation ũrona ũhana atĩa matukũ maya tũrĩ? So, matukũ maya tũrĩ ũrĩa kũronania capitation nĩ atĩ nĩ ĩroka nini mũno cukuru. Na ũrĩa thirikari ya Kenya ĩkire nĩ ya politics na capitation. Tondũ niĩ ũrĩa ndĩrona rĩ, marehire haro gatagatĩ ka administrators ya macukuru, ma heads of institution na ma principals. Makĩrehe haro gatagatĩ ka atongoria acio na aciari. Na haro yokire atĩa? Nĩ managĩrĩra wega makauga nĩ matũma mbeca. No ma ũhoro nĩ atĩrĩrĩ, mbeca iria citũmagwo cukuru nĩ nini, na nĩ wega aciari a Kenya manyite ũguo. Atĩ mbeca iria citũmagwo cukuru nĩ nini o nĩ gũkĩra iria cianagĩrĩrwo. No menye thirikari yauga nĩ gũkũnengera mbeca, ndũngĩthiĩ kũmĩtia atĩ nĩ thirĩ. Atĩ ũmĩrage nĩ waendire cukuru atĩ nĩ ũkũmĩnengera mbeca ici, rĩu nengera. Rĩu nĩ kwĩrĩrwo na kwaga kũneo. Rĩrĩa thirikari yerĩra macukuru mbeca fulani rĩ, na yaga kũmanengera rĩ, kũronania atĩa? Gap ĩ hau rĩ, nũ ũkũmiti? Ithe ti mũciari. Nake mũtongoria wa thukuru rĩ, ũgwĩtwo principal rĩ, na ũrĩa ũgwĩtwo head of institution wa primary rĩ, athiĩ kwĩra aciari gũtirĩ mbia, aciari acio matingĩigua. Thirikari nĩ ĩraugire. Thirikari ĩkiugĩte mbeca nĩ ciĩka atĩa? Nĩ ciarekererio. Koguo mũciari wĩna tũbeca twake rĩ, atwaraga kũndũ kũngĩ. Koguo andũ mamenye ma principals maitũ mena thĩna mũno. Andũ mamenye ma heads a primary mena thĩna mũno. Na andũ acio nĩ mekwenda marorwo tondũ nĩ maratuĩka affected nginya mental wellness yake yao nĩ affected. Aingĩ nĩ mararwara depression. Aingĩ nĩ mararwara psychosomatic illnesses ta high blood pressure na ulcers. Iria ciraumana na kĩ? Ciraumana na gwĩciria meciria marĩkũ? Ma maũndũ marĩa mamakorete. Ĩno nĩ thirikari nĩ ĩrauga nĩ ĩtũmire mbia. Na mbeca icio tiraigana. Aya nĩ aciari marauga kwĩna mbia? Kwĩna mbia. Nũ wĩ hau gatagatĩ? Ithe ti mũtongoria wa bũrũri ũcio? Haya, suppliers a cukuru ona moka gwĩtia mbia tondũ nĩ mũraheirwo kĩ? Mbia. Matingĩhota kũrĩhĩka. Koguo mahete itũ a institution atĩa mareka? Nĩ kwĩhitha marehitha. Ona nĩ matuĩke amwe nĩ matũmĩte heads amwe matuĩke very dishonest. Tondũ waigua supplier nĩ oka aikara harĩa ha secretary, harĩa reception. We ũkumĩra ũkamũraga ga thutha kokeho. Kana wĩre secretary atĩa? Ndũrĩ kuo. No nĩkĩ kĩratũma eke ũguo? Tondũ principal ũyũ rĩ, kana head teacher nĩ amenye gũtirĩ na mbia? Na mbia. Rĩu koguo rĩ, thĩinĩ wa mental wellness ya principal ũyũ rĩ, ena conflict. Tondũ nĩ araria ũhoro ũtarĩ wa ma, nĩ ahenania. Na rĩngĩ nĩ mũndũ we mwenyewe etĩkĩtie agũ nĩ gũtongoria na kĩ? Na honesty. No ndarĩ ũndũ angĩka tondũ gũtirĩ mbia. Supplier ũyũ rĩ, nĩ arehire nyama, nĩ arehire waru, nĩ arehire mĩcere, nĩ arehire kĩna. Gũtirĩ mbia. Amwe nĩ kũmathaitha matuĩkire ahoi. Mathaithaga ma suppliers marehe indo icio ona mena wetereri. Capitation yakwa ya cukuru nĩ ĩraheanwo. Nĩ ĩheanwo in good time. Thirikari nĩ ĩmenyaga cukuru ĩrahingũra rĩ. Marega kũnengera na mbeca icio tene nĩkĩ? Nĩgetha cukuru ĩkahota kũbanga. Nĩkĩ gĩtũmaga meterere nginya andũ macave, ciana cicave, ciana nĩ cihingũrire, imwe nĩ boarding schools, matirĩ na irio cia kũrĩa. Macoka magaikaraga. Na thukuru nĩkĩ mbeca ĩrakĩ generate? Gũtirĩ. Rĩu koguo rĩ, thirikari yo yenyewe harĩa ĩikarĩte ya education rĩ, ĩciragia principal ũcio areka atĩa? Na nĩ meri aciari mũtiga gwĩtio mbia. Ũrothi gwĩtia mũciari mbia. Ũngĩkorwo wĩ principal ũtarĩ na bodi njega, nĩ ũgũthitangwo. Mandĩkaga marũa, in fact metwaraga nginya kwa education. Gũthitangana. Aciari rĩu. Aciari mathiaga nginya kwa education. Atĩ principal nĩ atwĩtia mbia, head teacher nĩ atwĩtia mbia. Haro ĩno rĩ, ĩgũthira atĩa? Na niĩ ndirona haro ĩtegũthira na ihenya. Tondũ no nginya thirikari ĩtuĩke very honest na mbeca iria ĩraheana. Na ĩcoke ĩtĩkĩre tondũ ndĩrakĩheana mbeca njiganu rĩ, aciari rĩ no magĩcoke mũhuko. Ĩcoke ĩtĩkĩre ũguo. Ĩflex that policy. Tondũ policy ĩyo nĩyo ĩaffectaga andũ aingĩ na nĩyo ĩrarehe mathĩna. Ũkaigua we wĩ principal tondũ nĩwamenya ndũngĩhota gũkĩra nĩ cukuru rĩ, ithe ndwagĩtindĩka aciari. Na waciari makauga ndũrĩ mwega. Ma principal maingĩ nĩ marathiĩ magatransfer wo, ona nĩ kũrĩ ma principal maricainĩte. Magakiuga wĩra nĩ weka atĩa? Nĩ wakĩrema, nĩ waritũha. Koguo wĩra wa principalhood na wĩra headship rĩ nĩ wĩra wĩ hatarini sana thikũ ici. Na ũndũ ũcio ũrehetwo nĩ ũndũ wa capitation. Tondũ nĩ ugire kwĩna mbia na gũtirĩ. Aciari ciana no nginya cirie na cirie wega. Aciari nao wathiĩ kũmahuta ta mekĩre mbia matingĩtĩkĩra. Ndĩrakũra wĩra ũrĩa ũrarutwo nĩ ma principals na ma head teacher in schools. Nĩ wĩra mũritũ mũno. Na andũ acio nĩ marendwo macarĩrio nginya andũ a kũmasupport psychologically. Andũ a kũmanyitĩrĩra mental wellness yao nĩgetha ĩkorwo ĩ njega. Tondũ harĩa marĩ me hatĩka-inĩ nene mũno mũno mũno. Suppliers nao nĩ arwaru. Tondũ rĩrĩ watwarire nyama o tamu ĩrĩa ĩngĩ. Ũtũraga wĩragwo weterere. Weterere weterere. Ũka rĩu rĩ ciana nĩ cirarĩa irio iria itagĩrĩirwo gũkorwo cikĩrĩa. Tondũ magĩrĩirwo kũrĩa nyama fulani kana kĩndũ kĩna fulani gũtikĩrĩ. Wagĩrĩirwo kwĩra supplier gũkũrehera arehe rĩ akare. Na supplier ũcio nake ena rights. Tondũ atakĩrĩ mũrĩhe rĩ onake gwĩka atĩa? Ndarĩ na ũndũ wa gwĩka. Koguo cukuru handũ ha gũkorwo ci macukuru marĩa magĩrĩirwo gũkorwo makĩ read makĩmodel ũhoro wa honesty, makũmodel ũhoro wa accountability in terms ya payment tondũ rĩrĩ supplier akĩrehe indo ciake ndĩragĩrĩirwo nĩ kũrĩhwo. Haya principals rĩ nake rĩ character yake nĩ ĩratuĩka tarnish nĩ system. Na tũrauga ĩno nĩ system ĩrathũkia tondũ principal ndarĩ hingo angĩaga kũrĩha kĩndũ delivered. Principals ona nĩ maraga kũrĩha arimũ, reke ndĩmwĩre. Na nĩ wega mũmenye arimũ a BOM acio na nĩo mena thĩna ũrĩa mũnene mũno. Ithuĩ ndagĩtarĩ Paul ndauga atĩ agĩkwo arimũ ti aiganu mandĩkagwo nĩ BM. Acio kota rĩo makĩonete thĩna. Support staff kaĩ matakĩrĩ thĩna-inĩ. Tondũ wona mbeca cia kĩaga rĩ, ithuĩ ona matigũikara matarĩ na mbia. Koguo everybody in the learning institution is affected. Kuma gwĩ support staff, kuma kwĩ BOM teacher, kuma kwĩ leaders, kuma kũrĩ arimũ, na gũcoka gũthiĩ kũrĩ aciari. Everybody is affected. Na tũrauga no nĩ system issue. Reke thirikari ĩkorwo ĩ very honest na delivery ya mbeca. Reke yuge ici nĩcio tũkũhota kũneana. Na tũcoke tũkĩũrie atĩrĩrĩ, mbeca cia capitation rĩ ciagaga kũigana atĩa o rĩrĩa kũraneanwo mbeca nyingĩ na gũkũ kwa ma MPs atĩ ci support education. Na ndĩna ma na niĩ ndikuga hangĩtigĩraga atĩ mbeca icio cithiaga kũrĩ andũ arĩa mamasapotaga politically. Atĩ ũkona mwana ũrĩa umĩte family njega nowe ũraheo mbeca icio. Ici cia bursary kana? Ici cia bursary. Hĩ. Icio cia bursary kĩmenyano. Korwo thirikari nĩ very honest na mbeca icio cia bursary rĩ, nĩa mamenyaga mwana ũrĩa wĩna thĩna mũno nĩ head teachers. Nĩa mamenyaga mwana ũrĩa wĩna thĩna mũno nĩ principals. Maregaga kũ link up na principals mamenye maheo list ya ciana iria ciĩna thĩna nĩkĩ. Maregaga gwĩka ũguo nĩkĩ? Angĩkorwo nĩ honest. Koguo mbeca icio cikorwo ciheanĩtwo cia education in the constituencies rĩ, itihotaga gũthiĩ kũ meet the needs of education in that constituency. Na ũhoro ũcio nĩ ũkwenda ũrorwo mũno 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 tondũ Kenya nĩ twatukanirie politics na education. Ĩyo nĩyo thũkĩtie. And it is the high time Kenya as a country to separate politics na education. Na nĩ tũcainĩte what we call international treaties. Ĩrĩa yugaga atĩrĩrĩ, na twĩ part of those international organization iria tugaga atĩrĩrĩ, let us not politicize our learning institutions. Ndagĩka ĩno learning institutions, they are political institutions. Nĩ ũronire nginya gũkĩandĩkanwo, kũrandĩkanwo o andũ arĩa makĩũĩkaine ma politicians. Ciana iria ciraheo capitation no iria ciramenyeka nĩ ma politicians. Nĩ ngwenda kwaria ũhoro wa tertiary institution tondũ nĩ njĩkĩte ũthuthuria, ũranyandĩkĩra haha ũranjĩra atĩ ndĩ mũthuthuria. Nĩ thuthurĩtie ngamenya tertiary institution nĩ ũrakora mwana ahetwo ngiri 90. 90,000 ci in the account. Na mwana ũcio nĩgetha arĩkie kĩthomo gĩake arĩ kwao ngiri 35 kana 40. Rĩu rĩ haha tũrauga atĩa? Aheo 90. 90 nĩcio ciĩkĩrĩtwo akaunti-inĩ. Na mwana ũcio nĩgetha arĩkie gĩthomo kĩu rĩ ekwendwo kĩndũ ta ngiri 40 kana 45. Koguo haha haronania hatigwo ta mbeca cigana tekai mathabu. Kuma kwĩ 90 ũke kwĩ 40 hena mbeca cigana cia hau? Hena ngiri 50 50,000 it is there. 50,000 ino korwo nĩ kwarĩ na honesty na transparency rĩ na truthfulness rĩ no ciĩkĩrĩrwo mwana ũmwe atĩ ca ithuĩ to gĩ spreadwo kũrĩ ciana iria needy. Na mwana ũyũ watuĩria rĩ ta ũrĩa umĩte gwĩ thĩna-inĩ. Mwana ũyũ no ũrĩa umĩte kũndũ kĩ kwega kwĩ mehotete kũrĩa kwĩna mbia. Ũrĩa kũrathiĩ na mbere gwacoka gũka happen rĩ mwĩtĩkie rĩ, so we can say it's like a cartel. Okay. Gũgacoka ciana ici rĩ ithi itiagĩthoma ithe ndakĩrĩkia ithe ndakĩrĩ na ngiri 50 ciganĩte maracoka magathiĩ magakirimu mbeca icio. Agathiĩ tondũ kũrĩa nĩ akĩrĩ na overpayment rĩ ithe ndakĩrĩ na right ya gwĩcokerio. Na mwana nĩ akĩrĩkirie thukuru na githĩ ndakĩrĩkirie cukuru. Koguo nĩ ũrakora macukuru maingĩ rĩ nĩ maranengera ciana kĩ mbeca. Koguo rĩ haha hena na kũhetwo ta cia bursary nĩgetha athome. Turauga angĩkorwo nĩ cia bursary mbeca cia community nĩ cia public, it is public money. Mwana ũyũ aracoka agathiĩ agakĩrĩ mbeca irĩkũ? Rĩu mwana ũcio wa mũndũ ũcio rĩ wa mũtũrĩini atĩa? Wa mũtũrĩini in the system nĩ ũkũhota kũiya tondũ rĩu wĩkĩrwo mbeca nyingĩ na warĩkia ũgathiĩ ũclaim mbeca icio ũcokie mũhuko waku. For me that is a very sad situation in our country. Na situation ĩno yagĩrĩirwo nĩ kũrorwo tondũ ciana iria tũra inject onacio macukuru-inĩ outside the school rĩ ithe toguo twacio tũrake marĩa makorwo matarĩ transparent in the system. Tondũ angĩkorwo we nĩ wakĩmenya nĩ wekĩrirwo mbeca nyingĩ rĩ na nĩ wetia rĩ na mbeca icio nĩ wamenya ti cia mũciari waku, mbeca icio nĩ wamenya atĩ biũ kũrĩa ciumĩte. Koguo we are injecting runners from our running institution arĩa moĩ atĩ system no ĩhote gũtuĩka corrupt. Yes. Na ciana icio nĩcio ũrona maracoka magathiĩ nao kũrĩa mathukuru-inĩ macio. Nĩ njĩkĩte ũthuthuria wakwa na nĩ ngwenda njũrio magacoka magathiĩ kũrĩa system-inĩ. Ũkona mwana akĩra arĩa angĩ atĩrĩrĩ, ĩhĩ haha rĩ ndĩna mbeca 50 no ũnengere ici tũthiĩ kũrĩa tũgerie gũtransfer mbeca irĩkũ na ũmenye cukuru ndĩngĩgĩka ũguo. Rĩu koguo ciana ici no cirahota kũiya ciana iria ingĩ. Mwana wa mũthĩni akorwo we wĩna balance ya ngiri 10 rĩ ithuĩ ndũkũrwo nĩ mũndũ wĩna balance nyingĩ nengera onawe ngiri 5 ĩ nĩgetha nawe gũtigwo na 5 ngũkũrutĩra mwena ũrĩkũ. Ũkona nyamũ ĩyo nĩ ĩracoka ĩkarehe a lot of systematic dishonesty and systematic corruption ĩ hau na mwana wa mũthĩni agacoka agate tondũ mbeca iria itiriuma Rĩu koguo mũndũ wa mwana wa mũthĩni rĩ athiĩ ona mbere na kũhinyĩrĩka. Tertiary institutions nĩ gwatuĩkire atĩ kwĩna capitation iratũmwo kũu. Nĩ ndĩrenda kũmwĩra ũhoro wa ma ciana iria ci tertiary institution as I speak here and as I talk here nĩ ingĩ itarahota nginya kũ meet that gap ĩrĩa yatigara. Ona imwe itirambuka kĩgeranio nĩ kwaga mbia na kwĩna angĩ marahe. No kũrĩ na mwana harĩa wĩna ngiri 90. Amba ũnyitĩrĩre hau ndagĩtarĩ ndũĩ kũrĩ ciũkaga igakĩra iria iraire nĩ ciangarĩgo icio nĩ ciaritũha tondũ nĩ kũroneka nĩ twaragia twoka thĩinĩ wa system ya thirikari ũkaigua gwatuĩka nĩ kũrĩ budgeted corruption na ngwĩciria rĩu ĩyo nĩyo doctor araria ũhoro wayo nĩ tondũ andũ aya mekire maũndũ maya makĩmenyaga mbeca ici itiĩhũthĩka ciothe no nĩ magetha njĩra ĩrĩa magahota gũcokerio mbeca ici. No comment briefly about that nĩgetha tũingĩre ũhoro wĩgiĩ ndeto ĩno ya rĩu ya wate TCBC Electoral pathways ĩno ya pathways kana tuge atĩrĩrĩ ũhoro wa transition kuma junior school gũthiĩ senior school ĩyo kwanja nĩyo nditũ mũno no nĩtũkũrora mbere nyambe njuge atĩ kwĩ maũndũ maraingĩra bũrũri-inĩ witũ na mena ihoru mũno tondũ he kĩndũ twĩtaga chapter 6 thĩinĩ wa katiba ya bũrũri wa Kenya na section kana section iyo 6 yaragia ũhoro wa integrity na ngwĩre wa kĩhumo na mũndũ wothe ũtwĩroreire maũndũ macio mwaigua Dr. Rose agweta macio nĩmo marathiĩ na mbere gũthondekwo tondũ twĩragwo atĩ njũgũma njega yumaga ikũrĩro. Mwana ũyũ wathiĩ tertiary no nyende twambĩrĩrie haha rĩrĩa kũrekagwo KCP mwana ũcio akaiyĩrwo kĩgeranio akahĩtũka nĩ athiĩ form 4 akaiyĩrwo kĩgeranio akahĩtũka nĩ athiĩ university na nĩonio atĩ nginya kũu mbeca iria maraheagwo rĩu reke twambe twehere ũhoro wa model kana nĩ athiĩ tertiary institution nĩ aiyĩrwo mwana ũcio rĩ nĩ product ya maũndũ matarĩ na integrity rĩrĩa oka gũkũ nja rĩ ndĩmwĩre nĩkĩo mũrona bũrũri witũ ũhana ũrĩa ũhana na nĩho ngugĩte nĩgetha tũthondeke maũndũ marĩa marĩ sector-inĩ ya gĩthomo no nginya twanjie maũndũ mbaranginyo tunanĩre njũng'wa na tuge atĩrĩrĩ tondũ nĩtwendete bũrũri ũyũ witũ Mundu wothe wina wendi mwega reke tuthondeke maundu na tweherie maundu ma siasa mwena-inĩ wa gĩthomo. Tuge atĩrĩrĩ, tondũ nĩ tuona sure maundu nĩ mathũkĩte rĩ, tũgwĩka atĩa? Maundu macio ma integrity mararehe nginya ũici, maundu mangĩ maingĩ, tondũ akorwo mwana akũrĩte oĩ kũhenania nĩkuo wega rĩ, nĩkĩ gĩkũgiria atuĩke conman? Nĩkĩ gĩkũgiria wamũtua traffic officer wĩra wake ti wa kũrora ngari? Na ũkona, by the way, thigari cia traffic cituĩkaga nĩ cirutagĩra mũno mũno mũno, atĩ nginya gũkiura ta hingo ĩrĩa kũrauraga ũramũkora ena iburi harĩa we piũ agĩ control traffic, na nĩ makoragwo mega mũno. Ta ũgĩũka nĩ harĩa andũ geithirie njĩra-inĩ aigana. Anyway, mũthigari wa traffic no mũhaka wone nĩ arageithia ndereba. Nĩ yani nĩ ũkona mũndũ ũcio nĩ akoragwo ena wendi mũnene wa, yani in the morning you have to greet somebody. No watuĩria biũ ũkona atĩrĩrĩ, ũhoro ũcio nĩ corruption, tondũ ngeithi ici ciake ti genuine. By the way, ũrĩa ndĩrenda kũgweta haha na nĩ wega andũ othe manyite nĩ atĩrĩrĩ, rĩrĩa bũrũri witũ ũngĩhota kũmenya kĩrĩa gĩkarĩa bũrũri ũyũ nginya mĩaka 10 ĩgoka, nĩrĩo tũngiuga atĩrĩrĩ, ona hingo ĩno tũrathondeka ũhoro wa career pathways, nĩ wega twĩyũrie mĩtugo ya ciana citũ nĩ tũramĩrora. Ĩ tondũ rĩrĩ, ũguo waigua kwagwetwo nĩ chairman wa Kuppet kuma Kiambu rĩ, ĩyo nĩyo the truth of the matter. Na angĩkorwo rĩu mwana nĩ ndagweta rĩngĩ, primary nĩ aiyĩirwo kĩgeranio, secondary nĩ aiyĩirwo, athiĩ kũrĩa kũngĩ nĩ aramenya mbeca ũrĩa ciĩkagwo nĩgetha cikaiywo, na nĩwona rĩu magatuĩka magatuĩka ma expert, makamenya atĩrĩrĩ, tondũ haha nĩngekĩrwo refund rĩ, kaita ngĩũka thukuru-inĩ nĩgetha nyanjie gwĩka atĩ, nyanjie kwaria na ciana. Koguo ũrĩa ndingiuga nĩ atĩrĩrĩ, mbere biũ ũhoro ũkoniĩ bursary, twambe tuge ũhoro wa capitation ũcio nĩ tũrĩkirie. Ũhoro ũkoniĩ bursary nĩ twarecommendete na CJ Mugathe Martha Koome agĩtũnyita mbaru, tukiuga atĩrĩrĩ, reke ituĩke consolidated na cikaheagwo ciana kũringana na needs iria ciĩkuo, tondũ rĩrĩa tũrauga atĩrĩrĩ atĩ no mwana wothe ũngĩheo, okorwo we nĩwe mũheshimiwa na nĩ ũramenya niĩ nĩ ndagwĩkagĩra campaign, ũkanjĩra njethe andũ 10, rĩu ngwetha arĩa marĩ campaigners aku, no arĩa angĩ na nĩo abatari matigũteithĩka. But the moment twagĩa na wendi mwega wa bũrũri witũ rĩ, mbeca icio cia bursary cieherio, atĩ he ciĩtagwo cia gavana, harĩ cia andũ, you know, icio ciothe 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 cicokanĩrĩrio. Na wona ciacokanĩrĩrio ũguo Dr. Rose agweta, principals a mathukuru mwanya mwanya na heads of institution a mathukuru mwanya mwanya nĩ moĩ ciana iria needy, makaheana list, makauga atĩrĩrĩ, thukuru A twĩna ciana 30 iria cirĩ very needy, na cigathiĩ cikaheo o ũguo hingo nĩ tũgũteithĩrĩria. Nao ma principals ndĩmorie onao magĩe na ũigĩrĩrĩki, tondũ nĩ ndaiguĩte report yokĩte Jogoo atĩ kwĩna ma principal angĩ makoragwo matarĩ na ũigĩrĩrĩki he kũhũthĩra mbeca icio cia iria ciatũmwo nginya cia bursary na andũ. No rĩu rĩ, tugaga atĩ thabarĩ, o toguo kũgwetete kiugo kĩa bata mũno, thabarĩ ya kũraihu yanjagia na ikinya rĩmwe. Na he ũndũ ũngĩ ndĩragire tarĩ revelation, thabarĩ ya kũraihu no ĩgũtware bũrũri wa kĩranĩro na no ĩgũtware bũrũri wa kĩrĩa wa desert. Koguo rĩ, tũkuga ithuĩ twenda gũthiĩ bũrũri ũrĩa twerĩirwo wa iria na ũkĩ, bũrũri wĩna maũndũ mega, tũtige gũthiĩ na bũrũri ũyũ wĩna ũmũ na ndũ, tũnyite njĩra ithiĩte na wega wega. Tũrĩ hau na nĩgetha tũke ũhoro wĩgiĩ pathway, ndagĩtarĩ Rose he kaũndũ ahutia kĩgĩmainie na mbeca cia capitation nĩ iraga gũkinya kana nĩ ciaga gũkinyanĩra, no ici cia bursary itirĩ ciaga, nĩ marekagĩrĩrio na maga kũrekererio nĩ magomaga, makuga gũtirĩ gĩikaro kĩngĩario gũkũ gũtarĩ na mbeca ici. Gĩtũmi nĩ nĩkĩ? Tondũ nĩ agweta kaũndũ getagwo politics in education. Tondũ ici nĩ ndĩramenya ndĩracihũthĩra nĩgetha hote kũ-win. By the way, nĩwona toguo ũrona andũ magĩthiĩ gwĩka atĩ kĩndũ kĩretwo empowerment mĩena na mĩena, ũkaigua na gũkũ Kakamega kwĩna mũthuri ũretwo Faruk, nĩ areka empowerment, ũrĩa ũngĩ nake nĩ deputy president e mwena wa Kĩrĩma areka empowerment. Maũndũ macio mothe rĩ, nĩ makũgucĩrĩria, na tuge siasa nĩ siasa, nĩ makũgucĩrĩria andũ thĩinĩ wa kĩrĩa maũndũ mao. The same harĩ wana siasa aitũ, rĩrĩa maheo mbeca ici cia bursary rĩ, nĩcio mekagĩra campaign nacio, na nĩho tũrauga ciditacwo ũndũ-inĩ ũcio, na ciothe cikorwo atĩrĩrĩ twĩna level ground ya gũthaka maũndũ maya mothe. Na tũkiuma hau tũrie atĩrĩrĩ, rĩrĩa tũrathomithia nyamũ ĩretwo CBE, CBE kĩndũ gĩkĩ waigua kĩretwo integrity nĩ kĩa bata mũno mũno mũno. Na njuge ona kuma kwa Kenya National Examination Council ĩrĩa nĩyo ĩrathondeka maũndũ marĩa maretwo CBA, competence based assessment, handũ hau matwĩrĩte atĩa? Maugĩte kwanjia mweri 22 mweri wa gatano, Ciana nĩ cikwanjia gũkorwo itũmĩirwo questionnaire, na ciana ciothe iria ciĩ grade 9 cikorwo cingĩrĩtio thĩinĩ wa KEMIS. Rĩu ti NEMIS, KEMIS. Na nĩgetha cianjie gũthura mathukuru marĩa cigathiĩ grade 10. No tũtanathiĩ ũhoro wa kũmathura na ũhoro ũrĩa twauga wa pathway, no njuge atĩ ũngĩthiĩ thukuru nyingĩ handũ handũ kũrora maũndũ marĩa mabatiĩ na nĩmo tugaga learning areas, marathiĩ rĩu mambĩtie kũria ciana igathurwo atĩa, ciana igathiĩ kũ, nĩ gũgakorwo na national school, nĩ gũgakorwo na categories cia mathukuru. No tũkariganĩrwo atĩrĩrĩ, angĩkorwo mwana ũcio ndarĩ na content ya gũkahota kũmũtũma atuĩke mũndũ wa bata o thukuru ĩrĩa agathiĩ, macio mothe tũreka nĩ useless. Tondũ ta rĩu wa kĩhumo na mwĩroreri witũ, ciana nyingĩ iria ciĩ thĩinĩ wa mathukuru, ndikwenda kuga ma private kana ma public, no njuge mathukuru marĩa maihũrĩte ciana na arutani matirĩ ma kũigana rĩ, mwana ũcio kana ciana icio tũbatiĩ gũkorwo tũkĩyũria atĩrĩrĩ, nĩ tũciharĩrĩirie ũhoro wa gũtũma cigatuĩka andũ magakorwo a bata mathiĩ senior school. Na nĩkĩo ũraigua makiuga atĩrĩrĩ, okorwo nĩ ta ũhoro ũcio ũreragwo wa mathabu, tondũ ciana itirĩ na andũ ega a kũmathomithia mathabu rĩ, rĩrĩa ciaiguĩte mathabu atĩ matigakorwo me compulsory, ciaugaga hallelujah, Ngai nĩ aigua mahoya maitũ. No cikariganĩrwo mathabu matũmaga mwana atuĩke innovative, magatũma mwana meciria make mone ũrĩa atangĩhota kuona mbere, na mahote gũtũma mwana ũcio akorwo atĩ mũndũ wĩna maũndũ metagwo problem solving. Rĩu rĩ, tuge ũndũ ũmwe, tũbatiĩ kwamba kwĩyũria atĩ arutani arĩa twĩnao thĩinĩ wa junior school nĩ maradeliver, nĩ mareka kĩrĩa, nĩ mareka facilitation ĩrĩa yagĩrĩire. Tũtaugĩte ũhoro wa kĩrĩa wa placement, tondũ niĩ nĩ njũĩ wega biũ kwambĩrĩria tamu ĩno nginya rĩu mũico nĩ placement, placement, placement. Rĩu rĩ, ĩko ta reke tuge rĩrĩa ũratwĩtire tũke gũkũ studio, tũrokire atĩ tuoka studio tũtingĩreharĩirie na content ya gũka kũhe arĩa matwĩroreire. Tũngĩroka rĩu gũkira ũguo atĩ hihi andũ merorere mone ndĩna kagoti kega gaka ga kuma Njĩrĩmani na tai yakwa yumĩte kũrĩa Turkey. Rĩu icio nĩmo maũndũ marĩa mangĩrarora. No rĩu haha tũroiga atĩrĩrĩ wa kĩhumo witũ na arĩa othe maratwĩrorera, ciana citũ ciambe ciheo content, na haha please tũnyite, na ciaheo content na cimenyithio okorwo nĩ career pathways. Nĩ twĩna ithatũ, andũ aingĩ maraigua maigua STEM mageciria nĩ kĩmũtĩ, atĩ tondũ rĩu STEM ĩyo nĩ kuga science, technology, engineering na mathematics. Na ĩyo tugaga atĩ nĩ rĩrĩ nĩ backbone ya economy, especially ya bũrũri ta witũ. Rĩu ciana icio rĩ, angĩkorwo ciothe no twende cikanyita nyamũ ĩyo tondũ nĩ ĩrerwo ĩgakua the biggest percentage, nĩ tũciharĩrĩirie mathabu, ciana icio nĩ ireka wega science, technology nĩ ireka wega, maũndũ marĩa ma engineering nĩ ireka wega, marĩa makoniĩ ũhoro ũcio. Handũ ha kugaga atĩrĩrĩ nĩ igathura na nĩ ikaneo, nĩ sawa, nĩ magekĩrwo that career pathway. Tugaga atĩrĩrĩ garbage in, garbage out. Na ndirenda kuga ciana citũ nĩ garbage, akorwo tũtaciprepĩte wega ona tũcihe whichever career pathway, kĩrĩa gĩkoimĩra na kũrĩa iria igathiĩ tertiary, cigathiĩ tũcokerere o rũgano rũu Dr. Rose ekugĩte atĩ ciana icio cikoimĩra citarĩ na ũigĩrĩrĩku, tondũ rĩu nĩ ciathiĩ na mwana ũcio ndaharĩrĩirio, nĩ arĩkia mĩaka yake ya senior school, nĩ athiĩ tertiary, rĩu tondũ nĩ athiĩ tertiary na erwo agathome kĩndũ fulani rĩ, na mwana ũcio rĩu ona ndeharĩrĩirie rĩ, nĩkĩo gĩkũgiria nje gwĩka maũndũ make maingĩ. Koguo ndĩrenda kũ insist harĩ arutani na ashikadau othe a gĩthomo, handũ ha kwamba gwĩciria mũno ũhoro wa placement. Placement no ĩkwo anytime, twambe tũcokie meciria maitũ he gũthomithia ciana citũ. Na angĩkorwo okorwo hena thukuru citarĩ na arutani a kũigana, reke ciana citũ ciheo the right forum ya gũthoma ũhoro wa CBE, tondũ actually nyingĩ itirathoma. You know, ndagĩtarĩ tũgĩcoke oro hau, hena kaũndũ ũhutirie twĩ harĩa gathutha-inĩ, waria ũhoro wĩgiĩ staffing. No nĩ ũhoro wĩgiĩ, na nĩ tũtira tũkĩigua atĩrĩrĩ, actually tũraingĩria thĩinĩ wa mũtaratara ũyũ wa mathomo maya rĩ, tũraigua gũtirĩ na arutani, gwatũmwo ũmwe, gwatũmwo erĩ, ũkaigua ũmwe nĩwe ũgũthomithia ciana ciothe. You know, hĩndĩ ĩrĩa tũraria ũhoro wĩgiĩ gwetha ũhoro wĩgiĩ pathway rĩ, nĩ tũharĩrĩkĩte wega, ona thirikari twĩharĩrĩrie wega, twĩna laboratories iria cigũkua STEM ĩno, tondũ niĩ ngwĩciria STEM wamĩhutia laboratory kĩrĩ hau, twĩna indo iria ciagĩrĩire nĩguo tũharĩrie mwana ũyũ amenye nĩkĩĩ egũcagũra. Na itanamba gũka hau kwarĩria mwana rĩ, reke njĩtĩkĩrie njoke hanini, tondũ ndĩamenya tũtigũcoka na hau mũno, nĩgetha tũthiĩ mbere. Njũke haha tũkugaga ũhoro wa mbia cukuru, na nĩ ndamũcokera thutha, nĩ very important. Na nĩ ngwenda gũtanga noguo Dr. Paul auga ũhoro wa honesty na integrity. Ma heads a institution na ma principals a institution rĩ, Maneanaga figures cia ciana iria menacio kũringana na kĩrĩa kĩreka atĩa kĩrendwo. Mangĩmenya nĩ mbia cirendwo maneanaga figa igũrũ. Ĩhi nĩ mwanyita kaũndũ kau? Mangĩmenya nĩ kũrutwo marenda cukuru nĩ ĩrenda kũrutwo kĩndũ ta rĩu ta sports na kĩ maneanaga figa ĩ ĩhi nĩ wona mathabu macio. Koguo onao heads of institution nĩ mekwenda nao matukorwo me very honest tondũ nao nĩ maheanaga figures cia ciana iria menacio kũringana na nĩkĩ kĩre mamenya nĩ kũruta nĩ kũnena mekũnena kabiga nĩ kanyi mamenya nĩ rĩa mbeca cireka atĩa ciroka biga ĩkanene handũ hau nĩ mekwenda marore tondũ nĩ nama ũguo nĩ gũthiaga na mbere. Haya tũcoke tume hau tũrenda kũrora ũhoro wa pathway na itanathi pathway njoke kũrĩ arimũ na njoke njuge atĩrĩrĩ mwana ndarĩcagũra pathway mwana ũcio akorwo ti disciplined mwana ndarĩcagũra pathway angĩkorwo mwana ũcio ti kĩ ti mũrũnge wega na akarorwo wega na akaharĩrio wega nĩgetha kũmenyeke we mwana ũyũ interest ciaku rĩ nĩ engineering we interest ciaku rĩ nĩ social science we interest ciaku rĩ nĩ technical. Mwarimũ ũcio ũreka maũndũ macio rĩ twambe tũmũrore tondũ mwarimũ ti sturu ta ĩno. Mwarimũ ena feelings na ena emotions. Arimũ aingĩ mena burnout na nĩ mũiguĩte nginya arimũ maracommit suicide in primary and secondary mena burnout. Ũndũ wa mbere nĩ ũndũ wa understaffing ĩyo wagweta. Workload ũrĩa kwagĩa na understaffing rĩ workload ĩgeka atĩa ĩkaneneha na tiga workload kũneneha arimũ akorwo nĩ korigi mwĩ nake mũrathomithia ndakĩrwara nĩ anyitwo nĩ ka burnout gake ga kũrĩa mũciĩ kana ga kĩndũ kĩngĩ na gũkũ social life. Workload ĩyo ĩneagwo arĩa mekĩ ĩ tondũ tũtingĩkiuga TSU o mwarimũ akĩrwara agakĩpostwo. Rĩu koguo rĩ arimũ arĩa me health rĩ nĩ marakua burden mũno ya arimũ arĩa mena mathĩna kĩrĩa mena distress psychological distress. Rĩu ũkona atĩrĩ apart from just understaffing gwakorwo kwĩna arimũ anini andũ macoka marore kĩndũ kĩngĩ gĩtarĩ kĩreyumĩria arimũ maraga gũthiĩ thukuru nĩ ũndũ wa psychological distress magatĩrangaga ũkona mwarimũ na nĩetia sick leave ya mĩeri 3 hĩndĩ ĩyo etia sick leave ya mĩeri 3 rĩ wĩra wake nĩ atĩa ũgwĩkwo ũgayanagĩrio arimũ aya angĩ. Nake mwarimũ ũcio watigwo tondũ nĩwe ũkĩrĩ mwega rĩ nĩ atĩa gũgũthiĩ ithe to burnout wakĩrũndi thĩ kĩingĩhire noguo nĩguo rĩu kũhiana in many schools. Arimũ nĩ marakua burden nene mũno. Koguo ndĩrenda kuga atĩa arimũ nĩ marorwo ũhoro wa mental wellness ciao nĩ kũgĩe na support systems cia kũmarora na nĩ kũgĩe na mechanisms cia atĩ mwarimũ akorwo nĩ athiĩ sick leave nĩ kũgeria na nĩguo tũrauga ũhoro wa mbeca aciari metĩkĩre gũkamini na nĩgetha mandĩke mwarimũ ũngĩ arũgamĩrĩre mwarimũ ũkĩ ũcio wathiĩ akorwo kwĩna understaffing rĩ ithuĩ to marakĩiguĩra tũrauga haha gũtirĩ na staffing ya TSC na warimũ nĩ aciari metĩkĩre gũcoka kĩ mũhuko na moke aciari acio tũnyitanĩre nao twanĩrĩre tuge education tuke supported tuge education tuke funded. Kwĩna research ĩkĩtwo ĩkoneka atĩrĩrĩ mbeca iria ci Kenya cingĩrorwo wega rĩ ũguo ndagĩtarĩ auga cicokanĩrio gĩkabũ kĩmwe rĩ ndĩrakwĩra mbeca iria no cithomithie ciana free education primary secondary and university. Tondũ ndagĩtarĩ ũguo ũroiga rĩ worio kwĩrwo atĩrĩrĩ gũtirĩ sector yoyaga mbeca nyingĩ cia budget ya bũrũri ta sector ya gĩthomo no nĩ cikinyaga kiugo nĩ ca anja nĩ ca itikinyaga koguo mbeca icio matinda makĩanĩrĩra rĩ makiuga nĩ nyingĩ rĩ nĩ ciĩkĩrwo gĩkabũ kĩ kĩmwe wona ciĩkĩrwo gĩkabũ kĩmwe ndĩrauga ciana cirĩthomaga primary secondary na university free. Nĩwanyita tũtige na banding kwanza ĩĩ tondũ rĩu rĩ tugaga kwĩna mbia cia education cigacoka cigacario kĩ marima mahoro na kũu nĩwanyita cigatuĩka mismanaged. Ũndũ ũngĩ njoke njuge principal kana head of institution kũngĩtuĩka nĩ kũrĩ na ciringi ĩraga ateng'eragio ũndũ ũngĩ no kũngĩgĩa politician woete mbeca rĩ aheagwo rĩtwa rĩngĩ rĩtagwo nĩkĩ nĩ corruption no nake haha wa primary ĩtagwo nĩ misappropriate akonio justice system na maheads aingĩ a institution nĩ already me magoti-inĩ magateng'erio no politician kwagĩa na kaũndũ kau rĩ ũrona gũtirĩ gũteng'erio kũnene marathiĩ maharĩrĩirio tũrakiuga atĩ gũtirĩ mũndũ ũkwenda akĩhutia mbeca cia cukuru andũ nĩ makorwo na integrity andũ nĩ makĩrani public funds ũrĩa ciĩkagwo nĩ gũkĩranwo no a principal itũ nĩ matiga kũhatĩrĩrio mũno Tondũ niĩ nĩ njũĩ ma principal maigana ũna mabutĩte wĩra. Ĩ magakĩona harĩa mararorio rĩ ti handũ hega. Ũgagĩthara mbere. Ũgagĩthara mbere ũtanakĩnyitwo. Tondũ rĩu nĩ wakĩona harĩa ũroretio. Meho mathiĩte. Makamenya ni horo ndikũ face. Ũkemunya. Na no tũrauga atĩrĩ nĩ maraharĩria ciana citũ nĩgetha mathiĩ. Nao no hau nĩho ndĩ. Na korwo nĩ ũririkane hĩndĩ twarĩ na Matiang'i rĩ. Kũrĩ hingo arehete augaga atĩ nĩ kwarĩ na kaũndũ atĩ mwarimũ gatuĩka nĩ misappropriate mbeca rĩrĩa ahũragwo transfer nĩwe wakĩhera station nĩ ũtigaga gũkinyĩrwo. Matiang'i nĩ ageretie kũrora hau. No ningĩ tũgakiuga atĩrĩrĩ andũ aya nĩ marorwo tondũ rĩrĩ ona rĩmwe misappropriation ya mbeca cia cukuru rĩ ona rĩngĩ principal we mwenyewe no akorwo atarĩ involved akorwo nĩ andũ arĩa me rungu rwa ona gũtuĩka nĩ wokego nĩ gũkorwo akĩrĩ accountable. Nĩ matige gũteng'erio mũno nĩ mathikĩrĩrio kũmenyeke thĩna umĩte ha tũtige kũmahe stress. Haya arimũ nao arĩa me cukuru rĩ nĩ tũkĩigua mena workload nene mũno. Tũrakĩhario harĩa hapathi noho njũkĩte nĩgetha mwarimũ aharĩrie mwana rĩ na nĩgetha gũtuĩka mwana ũcio nĩ ready kũ choose those pathways rĩ ithe to nginya mwana ũcio ũkorwo na character. Ndĩrenda kũmwĩra haha tũikarĩte ũmũthĩ drug use in schools is up. Na ndĩrenda kũmwĩra ĩ igũrũ na mũtuĩrie mũrore ũhoro wa cannabis ĩrahũthĩrwo macukuru ta cai ũyũ tũranyua haha kana maĩ maya tũranyua haha. Nĩkĩ? Tondũ ciana icio mĩciĩ ĩrĩa ciumĩte rĩ nakuo kũrĩa kwĩna mathĩna. Nĩ ũndũ wa mathĩna marĩa maragera mũciĩ ciana ici rĩ cigoka cikaingĩra kĩ? Cikaingĩra cannabis tondũ ĩyo tugaga nĩyo gateway. Makambia kũnyua na manyua matikũmenya atĩ nĩ mathire thukuru maranyuĩra nginya cukuru. Haya wona gwakinya thukuru manyitwo na drugs icio cukuru rĩ aciari amwe handũ ha kũnyitana na arutani mahote gũcenjia behavior ya mwana ũyũ tondũ hĩndĩ arakĩambĩrĩria na nĩwe mũndũ agĩkĩambĩrĩria kaũndũ ti gũkuona nyitĩte ithe ndagĩcenjagio na agakĩonio njĩra yagĩrĩire. Aciari amwe maracoka makanyita magathiĩ makauma na igũrũ makauga ciana icio nĩ cicoke cukuru. Mwana ũcio na ndarĩ kũrũngwo arũngwo no nĩ ũndũ wa guoko kũrĩa kwa igũrũ agacoka kĩ mwana ũcio nĩ wamũteithia. Akorwo nĩ cannabis yanyuaga kana drug rĩ ithe ndegũthiĩ na mbere na githĩ ndakĩmenya nĩ protected ekwaga gũthiĩ na mbere nĩkĩ? Mwana ũcio uma form 4 ithe tiwe gũcoka akĩingĩre gwĩ thirikari-inĩ kwĩ justice system ĩrike kũmathumbũra. Rĩu tũrarora nao arimũ rĩ nĩ maheo powers. Gũtirĩ mwarimũ ũkoragwo amenete mwana. Ithuĩ tũticagũranagia ciana atĩ na tribe tũtigagia ciana atĩ umĩte kũ. Ciana cikoragwo ci equal in the eyes of every teacher. Na rĩrĩa tũrera mũciari mwana ũyũ waku tũtirona agĩkinya na njĩra njega. Aciari nĩ metĩkie ũndũ ũcio. Na aciari nĩ metĩkanire nĩ metĩkire kũnyitana na arimũ arĩkũ. Tondũ gũtirĩ hingo out of ciana 2000 kana 1000 kana 800 kana 400 mwarimũ angĩũka acagũre mwana waku uge mwana ũyũ ndirona agĩthiĩ. Koguo nĩ wega mwarimũ atuĩke trusted in the evaluation tondũ nĩ monete maingĩ. No we mũciari woka wa defend mwana waku rĩrĩa tegũgũthiĩ. Ithe arimũ matigũgĩtigana nake. Na matigana nake nĩ kuga behavior nĩ yacenjia. Mwana ũcio gĩkorwo we mũciari wake ũrakĩmũrehe cukuru athome nĩ egũgĩthoma rĩngĩ. Akĩona na mũndũ ũramũ protect. Koguo aciari nĩ marekererie ciana kũrĩ arimũ. Nĩgetha tũmarũ tondũ ona arimũ ona rĩo igũrũ kwagirio punishment okay ti wega gũkĩhũra no nĩ gwokire alternative ya gũkĩarĩria. Ona ithuĩ tũgũkĩaria makĩario. No ũkona na rĩrĩa mwana waku anyitwo na kaũndũ rĩ erwo na mahĩtia maya rĩ ta rĩu kũnyitwo na drugs in the schools kana mahĩtia mangĩ ma kũhũrana kana mahĩtia mangĩ kũu nĩ mũraigua kwĩna lesbianism kwĩna gayism. Mũciari wona woka ũkahĩra tũra protect mwana wa rĩu koguo weka ũguo rĩ mwana waku rĩ nĩ wamũrũnga. Koguo rĩ angĩkorwo we ndũretĩkĩra ũguo ũrakĩrwo nĩ arimũ na nĩo maraikara mwana ũcio waku ũramatwarĩra mahingũra ũkarekererio mid-term no ndwenda kũmathikĩrĩria. Rĩu koguo mũciari ta ũcio nĩ ategwĩka mwana wake nĩ ekũrũngĩka na githĩ nake ndamenya nĩ protected. Mwana ũcio aka injectwo out of school atarĩ corrected. Nake ithe ndakĩona na thirikari nja ĩ tondũ rĩrĩ nĩ arĩthiĩ gũkĩendia bangi ithe ndegũkĩnyitwo na gũkũ nja ona ithe ndegũkĩhũrwo nĩ ũhoro wa ma. Angĩkorwo nĩ gayism ndegũkĩingĩra angĩkorwo nĩ lesbianism ndegũkĩingĩra. Rĩu nake mũciari onaga rĩu hĩndĩ ũrĩa gũtuki. Aciari ndĩrenda kũmera rĩu haha tabarĩra-inĩ ĩno nĩ metĩkie arimũ ũrĩa maramera. Gũtirĩ mwana ũkoragwo amenete gũtirĩ mwarimũ ũkoragwo amenete mwana. Mwana wothe akĩheo evaluation nĩ mwarimũ. Mwarimũ akoragwo akĩrĩ mwana mwega. Haya tũingĩre rĩu haha pathways. Arimũ twakiuga nĩ makĩrorwo nĩ matuĩke motivated tondũ these days they are very much demotivated. Na tũcoke tũingĩre harĩ insurance ya arimũ tondũ ndigweta ũhoro wa arimũ gũthondeka ciana hatarĩ na insurance yao. Insurance ya arimũ ndĩrutaga wĩra wega. Nĩ macomplainaga mũno. Reke insurance yao ĩkorwo ĩkĩoperate nĩgetha na maigue me secured atĩ nĩgetha mangĩkĩrwara rĩ kwĩ macukuru marĩa kwĩ mathibitarĩ marĩa mareka atĩa na magagĩthondekwo. Na nĩ ma discriminate arimũ mathiaga tũcukuru tũtũ twĩtaga kiosk tũ thibitarĩ tũ na insurance yao no ĩmahotithie gũthiĩ at least a better hospital mekũ specialized na mekũhe specialization yagĩrĩire. Arimũ nĩ marekererio insurance yao reke maigue nĩ reka atĩa nĩ ra maserve ũrĩa marenda. Iyo nĩ kĩndũ kĩmwe gĩtũmaga arimũ matuĩke very much demotivated. Workload nĩ ĩrorwo, nĩ masupportwo in the mental wellness yao na nĩ maheo mbeca cia motivation. Arimũ rĩ nĩ mekwenda gũtuĩka motivated tondũ they are very much demotivated. Tũcoke rĩu niĩ ndĩrenda gũthiĩ na kũrĩa kũrĩ arimũ a mena gũkũ aso areas. Nĩ ndĩiguire mũndũ ũmwe akĩagio akiuga atĩ promotion ĩno ĩrekirwo rĩ ĩrekirwo atĩ arimũ aso areas nĩ marapromotirwo atĩ tondũ me aso. Promotion ndĩrĩ hingo ĩngĩbĩcwo na aso. Promotion ĩbĩcagwo na kĩ na me arimũ aco rĩ tũtirakĩrega nĩ makĩheo benefit iria mangĩheo nĩ gũkorwo me kũu tondũ ũrĩa kũrathiĩ in the near future rĩ kũrĩthiĩ atĩrĩrĩ niĩ nĩ ndathiĩ aco nĩ ndapromotwo njoke nyume hau njoke gũkũ grade yakwa nĩ gũcokio thĩ tondũ ndacoka gũkũ. That is the trend. Koguo gũsolve mathĩna ma aco area rĩ ti kũpromote arimũ. Gũsolve mathĩna ma aco area rĩ nĩ kũmenya ho kuona package ya kũhe arimũ acio na nĩgetha wakiuma rĩ package ũkamĩtiga kũ o kũu na githĩ ndũona ĩyo nĩ yoka kĩrĩa nĩ yoka as a solution, a permanent solution. Arimũ nĩ demotivated nĩ ũndũ wa kwaga promotion. Mwarimũ athiĩte ageka interview maita matandatũ ũnjĩre kana mwarimũ ũcio no akorwo ena muoyo. Six times ũthiaga same certificate ũka present maita matandatũ no kerwo still ndwĩkĩte atĩa ndũhĩtũkĩte na at the same time reke ndĩkie nĩgetha thiĩ kwĩ pathway ndĩgetie ndagĩka ĩmwe ũcoke mwarimũ ũyũ rĩ we nĩ okire kwĩna mwarimũ okire kũ cukuru ĩyo mũrutwo wake agĩũka akĩmũthomithia na mũrutwo wake athiĩte ageka interview we akahĩtũka e mbere ya mwarimũ Agatiga ũyũ mwarimũ koguo ũyũ merit nĩ ĩrakĩrorwo tuge nĩ ca promotion ĩyo no ĩrehete thĩna tũrarehe thĩna rĩ kũrĩ andũ marapromotwo last time na rĩu nĩ mapromotwo andũ acio me mbere tũke kwĩ pathways. Pathways rĩ arimũ nĩ marekererio nĩ masapotwo ta rĩu junior school kũu junior school gũtirĩ ũndũ kũrathiĩ na mbere koguo gũtirĩ preparation ĩrekwo kũu na junior schools arimũ a junior school mena mathĩna maingĩ mũno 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 tondũ ũndũ wa mbere tũke twambĩrĩrie ũhoro wa mathomo matikĩrĩ under the heads of institution ya primary ithe tiho makĩrĩ amwe nĩ maraigua they are not fitting nĩ mararia nĩ marageria kwaria mũno makauga nĩ maheo administration ya junior secondary. Administration iyo gũka na system ciayo in terms ya maũndũ marĩa marĩ hapanaga in the junior se na administration ũcio no nginya akorwo ti wa primary nĩ mwarimũ wĩkĩ wa ũramenya ũhoro wa gĩthomo kĩrĩkũ kĩu. Koguo ũrĩ nĩ maigua me very much misplaced and they are very much demotivated na tigo mathomo. Koguo andũ acio nĩo tũrenda tũrauga atĩ tũteithie pathways megũtũteithia thaa cigana ona o enyewe rĩ matakĩrĩ stable nĩ ũmonaga matindaga gũkũ mũtandao-inĩ makĩnegena tondũ rĩu mapurĩcirwo kũndũ mataraigua kĩ nĩ kũke na administration angĩkorwo thirikari nĩ serious ĩgĩe na administrator nĩgetha ciana ici ihote kũmũrĩkwo wega nĩgetha akorwo nĩ pathway icio ciracario cicario akorwo nĩ kĩrĩa kĩrendeka gũthoma kũu kwa laboratory na competence ya arimũ ĩkorwo ĩkuo na nĩgetha tũhote mahote gwĩka atĩa gũteithia ciana ici no ndagĩka ĩno rĩ there is no such system to support that. Itherå rũguo ndagĩtarĩ wa njohi ndĩrona ta tũtarĩ andũ aharĩrĩku wega na ndiũĩ kana nĩ intentional, ndiũĩ kana nĩ twamenyaga ũũ tondũ ta rĩu rĩ tũraria ta rĩu mathomo maya twĩ namo thaa ici tũroiga andũ marathiĩ makĩngirĩndagwo o ũrĩa marathiĩ mathiĩte na rũgongo na nĩgetha magathiĩ mamenyete twauma junior na senior tũgũthiĩ nakũ na kũu nĩkuo tũkoretwo tũrĩ. First of all ona mathukuru maya menyewe ciana ici irauma rĩ ciakinya ngirĩndi kenda nine nĩgetha ithiĩ rĩ nĩ twĩharĩrĩirie tũigĩte mĩtaratara ĩrĩa yagĩrĩire. Okay, no ũrateithia mwana ũyũ kũmenya nĩkĩ egũthura nĩ mũciari nĩ mũrutani kana nĩwe mwene akauga nĩ niĩ tũhana atĩa? Nĩ thengiũ mũno wa kĩhumo witũ na nĩ thengiũ mũno nĩ Dr. Rose nĩ ũndũ wa maũndũ macio ahota gũcambũra na njĩra njega mũno. Ah, handũ hamwe ndingĩenda o kuongerera hanini itanariganĩrwo tondũ nĩ ũndũ wa bata nĩ atĩ thirikari no ĩrakinyũkia makinya positive. Tũrahũthagĩra nyamũ ĩretagwo NEMIS hau kabere no rĩu mararehe nyamũ ĩretwo KEMIS na ndienda kuga ũhoro nĩ ta wa SHA na NHIF na SHA na SHIF. Rĩu ĩno KEMIS kũratuĩka atĩrĩrĩ mwana wothe no nginya atuĩke captured. Nĩ agwetwo ũndũ wa bata mũno atĩ rĩrĩa mwarimũ mũnene wa thukuru Arenda kũheo capitation kana ũteithio ũrĩkũ, namba ya ciana ĩthiaga igũrũ. Akorwo nĩ kaũndũ aramenya nĩ gakũruta, ciana igathiĩ ciacoka thĩ. thĩ. No rĩu haha rĩ, ngwĩciria hau nĩ marahotire kũnyitwo nĩ nyamũ ĩno ya KEMIS, angĩkorwo nĩ ĩkũhũthĩka ũrĩa yagĩrĩire. Na nĩ ũndũ wa ũguo rĩ, tuge kĩrĩa thirikari ĩranyita ĩkanyita wega. Gwĩciria nĩ tũrathiĩ na mbere o tũrorete maũndũ na njĩra njega, no twĩyũrie kĩũria kĩmwe atĩrĩrĩ, tondũ kwĩna andũ aingĩ arĩa mathomete, na tini ndĩrekĩra campaign, kwĩna andũ aingĩ mũno mathomeire njũhĩga cia gĩthomo. Nĩkĩ gĩtũmaga hingo ciothe, na nĩ ndona eroreri erĩ haha matũma message mauga ũhoro ũcio ndĩũgwete, nĩkĩ gĩtũmaga hingo ciothe rĩrĩa kũra appoint okorwo nĩ ta minister wa gĩthomo, matithiaga kuoya andũ arĩa mena ũgĩ wa gĩthomo, ta rĩu okorwo nĩ ta Dr. Rose? Reke tuge tu tũkahe mũndũ gĩtĩo kĩrĩa agĩrĩire, onokorwo nĩ atĩa kana nĩ atĩa. Ũngĩacoka ũrie atĩrĩrĩ, tondũ ũhoro wa TSC nĩ ũkoretwo wĩna maũndũ maingĩ rĩ, nũ megwĩkĩra? Tondũ arutani nĩ maraugaga atĩ matirenda ũhoro wa Nancy Macharia. No ona rĩu maũndũ ta macio ũguo, no kĩũria kĩrĩa kĩnene nĩ atĩrĩrĩ, nĩkĩ gĩtũmaga thirikari ndĩendaga mũndũ wĩna ũgĩ wa gĩthomo arũgamĩrĩre gĩthomo? Hingo ciothe methaga ta rĩu ũyũ wĩkuo araumire kwa immigration, ũcio mũri ũhoro wa nyamũ ici ciĩtagwo passport, na ngũhupu nĩkĩo ararehire ũhoro wa KEMIS, nĩgetha rĩu ũhoro ũthiĩ na mbere wega. Tũcoke oroho tuge atĩrĩrĩ, ũhoro wa administration ya junior school nĩ wa addressirwo last year nĩ Presidential Working Party, tondũ mbere biũ rĩ, ũrĩa kwabangĩtwo junior school ĩkagĩaga na ũrũgamĩrĩri wayo mwanya, ũguo ũguo Dr. Agweta. No rĩu andũ aya maikara thĩ maugire aca, reke ũrũgamĩrĩri ũcio, nĩgetha kweheria ũhoro wa cost, ũrũgamĩrĩrwo nĩ ũndũ ũmwe na primary section. Na ndĩrakwĩra hau nĩho thĩna ũrĩa mũnene ũroima. Na tũkauga atĩa, andũ rĩrĩa maratua matua, ona gwatuo sub committee, reke tutige gũthiaga gwĩka maũndũ macio mĩkawa, reke tũgathiaga macinani, tũkamenya exactly ũma wa maũndũ ũhana atĩa, tondũ ĩkorwo nĩ moire maoni ma andũ wega rĩ, surely ũguo agweta nĩguo kũngĩarĩ. Rĩu twathiĩ ũhoro ta ũyũ wauga ũhoro wa career pathways na placement ya grade 10, ũyũ nĩ ũhoro wa bata mũno, na haha no nyende kwaria na ruge ĩrĩa andũ mangĩhota kũnyita. Tuge atĩ rĩrĩa mwana arenda gũthura maũndũ marĩa agathoma thĩinĩ wa senior school, ũndũ wa mbere biũ nĩ hagĩe na kĩndũ kĩretwo kũmenyithĩkana he mũciari, parental empowerment na engagement. No nginya thukuru ĩmenyithie aciari maũndũ marĩa mabatiĩ gũkorwo magĩka, na nĩgetha rĩrĩ ihiga rĩa gatatũ rĩtikage, na nĩgetha nyũngũ itũ ĩkorwo ĩgĩtherũka wega. Tuge rĩrĩa mwana arathura career pathways, no mũhaka mũciari atuĩke involved. Gĩtũmi, mũciari nĩ mwarimũ wa kũnyitĩrĩra. Rĩrĩa me mũciĩ nĩ akoragwo oĩ ũhoti wa mwana wake, nĩ oĩ mawĩko make, nĩ oĩ competencies ciake iria hihi mwarimũ atoĩ. Nĩ ũndũ wa ũguo rĩ, portfolio ya mwana nĩ ĩbatiĩ gũkorwo ĩna ritho rĩa mũciari. Ũndũ wa kerĩ nĩ mwarimũ, na mwarimũ akorwo arĩ sincere. Na haha reke njuge, na ĩno ĩna disclaimer, mwarimũ wothe ũrekĩra assessment ya mwana kuma grade 3, agekĩra poto ya KNEC, agekĩra ũndũ ũrĩa ũtarĩ realistic, ahana ndagĩtarĩ ũrĩa ũthondekaga mũndũ akamũhe ndawa ya malaria na mũndũ ũcio nĩ typhoid arwarĩte, tondũ maumĩrĩra mayo ĩkarehe thĩna he mwana. No rĩu rĩ, haha tũrauga atĩa? Mwarimũ ũrĩa wĩna ũigĩrĩrĩki, na nĩ twamenya itũmi iria ciratũma mage ũigĩrĩrĩki nĩ irĩkũ, no ndikwenda kũndwerwo hau, ngwenda gũkahe kĩũria gĩaku. Mwarimũ ũrĩa wĩna ũigĩrĩrĩki nĩ abatiĩ gũkorwo oĩ mwana ũyũ ũhoti wake na ũnini wake ũhana atĩa. Maunanĩra njũng'wa na mũciari, makamenya haha no tũhote gũteithia mwana ũyũ witũ. Nake mwana rĩ, nĩwe wa gatatũ, no mũhaka akorwo eho. Mwana rĩ, akoria atĩrĩrĩ, nĩ maũndũ marĩkũ we wendete na ngoro yaku? Na tukiuga na gĩthũngũ tugaga atĩrĩrĩ, no nginya ũrore hinya wa mũndũ, ability yake, kĩrĩa mũndũ endete, interest yake. Na ũndũ wa gatatũ tugaga atĩa, kĩrĩa kĩngĩhota kũmũ drive. Indo ici ithatũ wona ciarorwo na ciaigwo hamwe, mwana agathura kĩrĩa angĩhota gũthoma. No tũcoke oroho na mũtwĩroreri atũrekere nĩ gũcokera ũũ maita maingĩ, angĩkorwo tũhote gũthurĩra ciana na tũtiraciharĩrĩria, foundation ĩkorwo nĩ ĩrekorwo igĩtwo mũthanga-inĩ, tũtireka ũrĩa kwagĩrĩire. Nĩ kaba tũthiĩ na mbere gũthomithia ciana citũ. Na rĩrĩa tũrauga atĩ ciana ici nĩ irenda gũthura senior schools, mamenye cigũthura cukuru iria ciagĩrĩire. Nĩ twakinya nĩ senior schools ici rĩ, hena debate ĩngĩ, tondũ kũrariga atĩrĩrĩ, thukuru ici nene, ta reke tuge ta Alliance, thukuru ta Mang'u, rĩu twerwo nĩ ikũnina status ya national. Wathiĩ okorwo nĩ ta thukuru ta ici ingĩ ciĩ macinani, oya ta Komarok Secondary ĩrĩa ĩ mwena wa Embakasi, ĩkũrima-inĩ oguo ĩhana. Tũkeyũria atĩrĩrĩ, tondũ ciana nĩ igũkorwo cigĩthiĩ imwe cia day na iria ingĩ ciũke cia gũkoma rĩ, thukuru icio cikũmanĩnjĩka na njĩra ĩrĩkũ kũringana na ũhoro wa CBC kana CBE. No tũkauga atĩrĩrĩ, macio maũndũ mothe hena policy ĩrĩa thirikari ĩthondekete, tũngĩtua kũmacambũra haha no moe ihinda iraihu. No ngera aciari matige kũmaka nĩ ũguo, ũhoro ũcio nĩ mũharĩrĩrie wega, na arutani aingĩ nĩ mathomithĩtio ũrĩa megũthomithia ciana aciari ao, na nigetha okorwo nĩ gwakinya hingo ya gũthura rĩ, ndaigua ciana irathuranga thukuru 11. Ĩĩ, cirathura thukuru nyingĩ we. Na thukuru ici, ndagĩtarĩ, nĩ ingĩ ona andũ angĩ rĩ, ona actually ndeto nĩ ĩratetia andũ amwe, nĩ tondũ nao rĩ, ona ingĩ matiramenya nĩ irĩkũ, ona makauga nĩ nyingĩ mũno makĩria iria mara list ya indo mathukuru marĩa maranengerwo. Rĩu rĩ, kĩrĩa kĩratũma gũthiĩ ũguo rĩ, nĩ wega andũ arĩa matwĩrorera mamenye gĩtũmi gĩa kũraihi kũnenehia kĩondo kĩu nĩ gũkorwo ndagĩka ĩno tũtirĩ tũramenya atĩrĩrĩ, ũhoti wa mwana ũyũ witũ rĩ, ũkũgwa mwena ũrĩkũ. Rĩu rĩ, hagakorwo atĩrĩrĩ, thukuru ĩrĩa ĩ hakuhĩ nawe, akorwo ũgakorwo ũrĩ day scholar, ĩyo nĩ gũkorwo ĩna priority yaku. Haya, iria ici ingĩ cia gũthiĩ na gũkũ nja rĩ, nĩgetha hagĩe na ũigananu, nĩ ũkũheo chance ũthure, no ũthure, reke tuge thukuru A nginya tũkinye thukuru icio irendekana. No gĩtũmi gĩa gwĩka ũguo nĩgetha rĩrĩ kũgĩe na ũigĩrĩrĩki harĩ placement. Ũndũ wa mbere ũrĩa ndingĩgweta, na haha nĩho thĩna ũrĩa mũnene ũngiumĩrĩra, nĩ hangĩgĩa na mũthutũkanio atĩ mwana arathomagĩra private, gũtuĩke atĩrĩrĩ, ena hinya wa gũthiĩ Alliance no ndanathiĩ Alliance, gũtuĩke ũcio ũrĩa ũrathiĩ Alliance rĩ, nĩ wa andũ arĩa twĩtaga itanga kana wa kuma ũrĩa ndĩragweta, tondũ tũrauga twenda toguo metha ĩno ĩhana hagĩe na ũigĩrĩrĩku wa placement. Wona gwathiĩ ũguo, nĩ tũĩ wega onokorwo kwĩna madosari maingĩ harĩ ũhoro wa ũrĩa ciana ici iharĩrĩirio rĩ, arĩa magakinya kũrĩa nĩ makahota gũteithania. Harĩ ũndũ ũkũrĩtio wa bata kũria atĩrĩrĩ, thukuru ici ciĩna infrastructure? Ngwĩre, rĩrĩa Matiang'i gũcira aitha nĩ Magoha, tondũ nĩwe warĩ kuo hingo ya kwambĩrĩria Ũkĩraga CBC. Ũtukũ. Yes, na mũndũ ũcio Thaa ekaga 9. Ũguo okĩraga ũguo kwĩrutĩra nĩ ũndũ wa rora patriotism, okĩraga na Ngai ahurũkie ngoro yake harĩa arĩ. Mũthuri ũcio erutĩire ngoro yake na muoyo wake nĩ ũndũ Actually oereire he Matiang'i immediately na oire he Matiang'i, no rĩu akorire rĩrĩa maũndũ marĩ maritũ mũno, na akiuga o thukuru ya secondary iria existing ĩheo irathi cia CBC, hingo ciĩtagwo CBC handũ ha CB, nĩgetha cohort ya mbere ya gũthiĩ junior secondary ĩthiĩ kũu. Gĩtũmi gĩa kuga ithiĩ kũu rĩ, kwarĩ kĩ? Kwĩna arutani marĩ a bit qualified, kwĩna infrastructure ta laboratory, na kwĩna ground, reke tuge kwarĩ maũndũ mega ta macio ũguo. No the same Presidential Working Party, na ndienda kũma blame tondũ aingĩ nĩ arata akwa, magĩũka makĩobaruru ũhoro ũcio, makiuga ĩhĩ, reke ciana ici tuĩke, reke thukuru ici tuĩke domiciled thĩinĩ wa existing public kĩrĩa primary schools. Rĩu ũhoro ũcio wona wambĩrĩria ũguo rĩ, irathi iria ciothe ciakĩtwo, resources billions iria ciothe ciahũthĩrĩtwo cigĩtuĩka wasted. Tũgĩcoka tũkĩgĩa na thĩna ũngĩ wa kĩhumo witũ, na no nyende arĩa maratwĩrorera mamenye arutani arĩa mangĩateithirie kũrĩa secondary, tondũ acio marĩ andũ well trained, mangĩkorwo matirĩ kuo, tũgĩka atĩa? Tũkĩoya arutani metagwo intern teachers. No kona thukuru ĩrenda arutani 4, ĩkaheo arutani 2; thukuru ĩrenda arutani 5, ĩkaheo rĩmwe mwarimũ ũmwe. Rĩu ciana icio rĩ, cikĩambĩrĩria na ikinya rĩrĩa rĩtagĩrĩire. Nĩ ũndũ wa ũguo rĩ, niĩ no njuge ona rĩu tũrathura career pathways, tũkorwo tũĩ maũndũ marĩa tũreka na harĩa magatũtwara. Nĩ mahĩtia gũthiĩ thabarĩ wĩna map ĩrĩa ĩtaragũtongoria ũrĩa ũrathiĩ, tondũ mũico wa ũhoro yahota gũgũte. Oh yeah. Thank you. Ndĩrenda tuinĩkĩrĩrie ndeto ĩno, mahinda makwa nĩ mainĩkĩrĩria, nguonete tarĩ maingĩ. Dr. Rose, ndĩrenda ngũnengererie mwaro ũyũ nĩgetha waranĩrie na andũ aya. Ndiũĩ kana nĩ sector ya gĩthomo ũrarĩria, kana nĩ thirikari, kana nĩ aciari, igũrũ rĩgiĩ ũrĩa tũkũgacĩrithia rũciũ rwitũ, nĩ tondũ twĩna generation, ciana ciakwa na ciana cia iria cikĩrĩ thutha, nĩ atĩ acio nĩo matanyĩtwo gũgaikarĩra gĩtĩ gĩkĩ hĩndĩ itagakorwo haha. Then tũgũthondeka atĩa haha kabere nĩguo tũtigĩrĩre atĩ tũtinathũkia rũciũ rwitũ? Tũrarĩria aciari, tũkarĩria president witũ, tũkarĩria politician othe, tũkarĩria administrators ya macukuru, tũkarĩria community, tũkarĩria stakeholders othe. Na nĩ ngwenda kuga atĩrĩrĩ, curriculum based education is the best type of education that we have. Oh, is the best. Is the best, tondũ curriculum based education rĩ, nĩ ĩrahota mwana identify strength yake. Na tukiuga ũhoro wa strength yake rĩ, nĩ ũhoro wa strength yake yumĩte nginya personality. When we are very different as individuals na capability ya ciana citũ rĩ, itikoragwo cirĩ ciĩmwe. Nĩ ũciraga ciana ũgakona ciana igĩrĩ kana ithatũ, ũkona ũyũ na ũyũ capacity yake kĩ, na nĩ wega to appreciate our differences. Na mabũrũri marĩa makũrĩte rĩ, makũrĩte nĩ ku identify differences cia ciana ciao na makahota gũ support ciana ciao ku excel in their areas of competencies. No rĩu nĩ tũrakinyĩte handũ system ĩrarĩ ho ya gĩthomo rĩ, ĩrĩa nguga niĩ hakwa ndĩrarĩ njega, ĩratuonagio tũingĩre o harĩa igũrũ, tũthiĩ o kũrĩa igũrũ, tũthiĩ o kũrĩa igũrũ, tũthiĩ o kũrĩa igũrũ, gũkũ thĩ twatigaa, gũkũ thĩ twatigaa. Koguo rĩ, wĩra wa moko nĩ wĩkĩrĩrwo hands on. Managers anini acio tũreta ma engineering na ma doctors, majority rĩ makorwo ha middle na gũcoka na thĩ. Reke mũndũ wĩra wake wothe ũrĩa arĩrutaga, mwana pathway ĩrĩa ekuoya, reke tuĩke respected, tondũ gũtirĩ wĩra ũtarĩ bata. O mũndũ wothe wĩra ũrĩa playaga rĩ in the society wĩ ba wĩ bata. Na rĩu nĩguo curriculum based education ĩratuonia. Na reke tũtige kũ ciana atĩ we mwana waku ũrenda atuĩke ndagĩtarĩ. Ona ũngĩũria ũngĩũria ciana nyingĩ, ona rĩrĩa magĩthomithio kũrĩa cukuru tũmathomithagia rĩ, ũkenda gũtuĩka kĩ? Niĩ na nĩ ndĩramũria, ngenda gũtuĩka engineer, ngenda gũtuĩka ndagĩtarĩ. Ũgakĩrigwo, niĩ na nĩ ndĩrakũria rĩ, na ndĩkĩrĩ mwarimũ rĩ, ndũretĩkĩra kuga no ũtuĩke kĩ? Rĩu ũkona atĩrĩrĩ, tũrakinyĩte handũ as a country tũgakĩ praise mawĩra mamwe na tũgakĩandarĩti mawĩra kĩ, na hau nĩho as a country twamĩkire mistake. Let us recognize our differences. Let us appreciate our capacity differences and our personalities, na ciana citũ support gwĩka ũrĩa angĩhota gwĩka and living. Oh, yeah. Thank you. Asante sana, Dr. Wanjohi. Thank you, thank you very much. Nĩ thengiũ mũno mũndũ ũratwĩrorera na wakĩhumo, nĩ thengiũ nĩ gũtũhe kanya gaka. Thank you. Niĩ gũka gũtamatisha kana gũtiriha, ngwaria maũndũ merĩ. Ũndũ wa mbere, njuge ũhoro wa NEMIS na KEMIS. Thirikari nĩ ĩrarehire KEMIS nĩgetha replace, ĩrarehire KEMIS replace NEMIS. Tuge atĩ ũhoro ũcio nĩ mwega, no ndĩrĩ ũraingĩra tondũ arutani no marakoma macereirwo. Ciana iria ciĩ grade 9 itirĩ ciothe ciratuĩka onboarded nĩgetha igĩe na nyamũ ĩretwo NEMIS kana KEMIS code. Koguo hau mathiĩ na mbere kũrora mĩtambo. Ũndũ ũrĩa ũngĩ nĩ haha tũroigire ũhoro wa marĩhi ma igeranio. Marĩhi ma igeranio, no njuge thirikari tafadhali, na ndĩramũria hana a senior citizen na mũndũ mwendi mwega wa gĩthomo gĩa ciana citũ, nĩgetha tũgĩe na mũiganania ũyũ ũretwo gĩthomo arĩ harĩ ciana ciothe rĩ, reke tũtige kũrehe marĩhi macio rĩngĩ. Reke ciana citũ cirĩhĩrwo nĩ thirikari ciothe, tũtagũthutũkania atĩ ũyũ oimĩte gwa gĩtonga kana kwa mũthĩni, o ũguo kũrathiaga, tondũ nĩ tũĩ wega biũ Kenya twĩna resources cia kũigana. Na tuge rĩrĩa tũngiuga atĩ nĩ ciana, toguo minister oigĩte atĩ ciana no ihote kũmenya kana nũ ũkũrĩhĩrwo tondũ nĩ mũthĩni na ũrĩa ũngĩ nĩ kĩrĩ, ũhoro ũcio ndũngĩhotekeka tondũ nĩ tuonete nginya ũhoro wa university ũrĩa ũrathiĩ. Ũndũ wa mũico harĩ ũhoro ũcio wa kĩrĩa wa marĩhi macio ma igeranio rĩ, minister nĩ araproposĩte atĩ igeranio iria citũ ciprintagĩrwo nja ya bũrũri cianjie kũprinterwo gũkũ Kenya. Twĩũrie atĩrĩrĩ, nĩkĩ gĩatũmĩte kuma gatene ciprintagĩrwo na nja? Angĩkorwo ciaprintagĩrwo nja nĩ ũndũ wa ũgitĩri na gũtũma cituĩke njega rĩ, no sawa, tondũ niĩ nĩ njũĩ wega biũ angĩkorwo iraprintagĩrwo nja na ciakinya gũkũ tũkaigua nĩ cianjia kwendio rĩ, reke tuge aitha cithiĩ na mbere kũprinterwo na kũu, na kana cioka gũkũ rĩ, ciheo security. Ithuĩ haha Rwaraka githĩ tũtiprintaga mbeca? Akorwo nĩ tũprintagĩra mbeca gũkũ rĩ, ona igĩrĩ no tũ print na iheo the necessary security, tondũ kĩrĩa tũrenda wa kĩhumo witũ na mũtwĩrorei nĩ bũrũri wĩna andũ mena ũigĩrĩrĩki kuma mĩciĩ, mawĩra-inĩ na kila pahali. Niĩ njuge atĩ nĩ ngatho ndĩrendithĩrĩria ciana ciothe cia grade 9 ihinda rĩega hingo ĩno ireka kĩgeranio gĩtaratangathĩtwo kuma mweri 6 nĩ KNEC, kĩretwo I think qualifying test. Ndiĩ ndĩrakĩnyita wega, na gĩgekwo online. Nĩ thengio mũno. Rĩu ningĩ tũkwambia tũgũtwarithia mũtaratara wa kũhobanagĩria ciana ũguo, briefly, twambia kũhobanĩria ciana, tondũ nyamũ ici no turuga atĩ nĩ very important, ũcio nĩ irangĩnji mwana kĩrĩa agatuĩka. Koguo no nginya sometimes tũreka maũndũ tũkonaga tũtarĩ prepared. Ũrĩa kũrĩ nĩ atĩrĩrĩ, the education system, education rĩ, nĩ ĩkoraga na nĩ ĩgũkaga na maũndũ haphazard, maũndũ matarĩ planned. Ona maũndũ macio ũraigua makĩhappen ũguo marahappen kũrĩa TVET, kũroka gũkarehwo anga cycle ĩno, ĩkarehwo ĩno, ĩkarehwo ĩno, gũcenjia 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 maũndũ. Gĩthomo nĩ kĩbacĩrĩrwo. Gĩthomo nĩ kĩharĩrio, tondũ kwĩragwo atĩrĩrĩ, education is the only tool that can transform the world. Thank you. Ngatho cia mwanya Dr. Rose. Dr. Wanjohi, thank you mũno. Tũgũcira na inyuĩ mahinda mangĩ nĩgetha tũthiĩ na mbere na kũgacĩrithia rũciũ rwitũ. Kũragio nĩ kĩĩ we ũgatiga nĩ tondũ tũtigũgĩtũra ta ihiga okorwo nĩ tũtũraga Nuhu angĩrĩ o gũkũ Nuhu angĩrĩ gũka wa guka koguo no kũrĩkinya hĩndĩ ũtweherere kana ona ithuĩ tweherere arĩa angĩ no kĩrĩa mũndũ atiga nĩ gĩtũraga kĩririkanagwo tene na tene nĩ atĩ ũreka harĩa ũrĩ nĩgetha ũgacĩrithie na wagĩrĩrie makĩria arĩa me sector-inĩ ya gĩthomo nĩ mararia na inyuĩ mũrĩ harĩa habatiĩ gũthikĩrĩrio nĩgetha mwĩke ũndũ ngwĩciria matũ manyu matikĩrĩ na chika. Niĩ rĩu hau nĩho tũgũkorwo tũgĩtirihĩra cia ũmũthĩ tũkuonithanio rĩngĩ nĩ mwathani mahinda make makinya karĩki nĩ oro gaka ga Kameme TV mũthenya ũrĩa itegũkwĩra nĩ ũrĩkũ. Njĩtagwo Maina Kĩhumo mũcera wa mbarĩ ya Mũtai Mary Maathani Ndomwangi nake Maina nĩ awa Ngai njega mũrore magũkumia. Thank you. Kameme TV, mũthĩgi wa rũrĩrĩ.